Ninodoremeri Jamba nini nenyakago Natugutokora Airitu embere Ninodoremeri Jamba nini nenyakago Natugutokora Airitu embere Nitawendendaga Pedro tue amwe Otire que onaga Nitawendendaga Pedro tue amwe Otire que onaga Wagetuka wa US Matini ketawa metuba Gekobra Nake motori Ono eri ronda ke agaga Ire na ganja No toko bashira Egere Sitire magone mwatu Weshua beti Ya kwati bote Egere Sitire magone mwatu Weshua beti Ya kwati bote Nitawendendaga Twede ino tue amwe Odire ke onaga Nitawendendaga Twede ino tue amwe Odire ke onaga Victor wa Deluxe Papers Juja Matini waro material Endi aduake gumo Oranga Oikari wa mote Etina inene wa menyaga Keria tango Oye ya ire aga Neto manere idie Gikeno kiingi tu gukugeithia wa mbere na wa keri gukunyita ugeni niguo tukere twi hamwe itameri umwe wao tagwo Muchiri Majipia ni muturi wa kuria kundu gugwitwo Eldoret na toguo wika muikari wa matura muhangi wa matura ma guku Nairobi ende indo ciake ciri kuria Uasin Gishu towe wika twina muthuri tagwo Samuel Karanja kana SK wa itora ria Dagoretti guku Nairobi ni muturi mutindi wakuo na ndu agitumi kiu tugakimanyita ugeni eri nigetha tuigue bururi nginya hau twakinya urorete naku mbere ya tumanyitete ugeni 2299 Inoro KE Juguna Irimu official na mundu gwitwo Daily Twaihura ni gatagate ga kuria ugutukinyira haria mutambo-ini wa Facebook ugutukora tugistream Inoro FM na noho mutambo-ini wa YouTube Inoro FM riu uguo karibu sana ni njitagwo Juguna Irimu yamba ya wira yukia rugeithi kwana atia mundu gutikiri urui ndagera choka thutha hanini gohegeithi cia Lucy Washington State Seattle na gohopwiro ni miario area Golden atawati kunyita na ithero ngaro no ri ni tuthikagiriria ko tokuo miaka karudo nyakiria nake riu ri imagine ngiye ohoro to ni okena taure so his son ara graduated from University of Oxford. Oh, Oxford. Yes. Natoko graduate. Nyondo wa kuhiga uria kwagiriire. Kuhiga enough. Kuhiga uria kwagiriire. So the guy etagwo Mikaeli. Mike Bensouda, actually one of his write-ups augete itigal tikona gete
kia kuria AUC Cardeno he got an admission to Edinburgh University for his PhD. Ekari jaba yariri atio atiriri korathaka nikikatuma wontare ithako atiriri riu nyina anjirire ati onagereire maundu macio mothe tondu niramana nagio single mother andu maigue Mikaeli Edinburgh ane horo kone na Oxford riu ndiakuria niguikara ngikuonagia andu hau na niwacoka wageithio ni Wanja Sungura Wanja Sungura niakuithite na njira nene muno na he kaundu ndiakuria itu tutanatonya tondu akiona agenia menao horo igie riri bethe muthenya wa rucio twakora tukiria horo igie addiction ndakwira na ici ena mundu unjiria atiriri uthire guthoma prophet riu ri ndui wirore hetwo guku ri nduheagwo keru ni ati ubatie kwaria oheagwo mathaa so mathaa makwa no thakerege tau andike yo one this month sharia rwimbo hau YouTube ini this man I know him so long I never wanna lose my respect for him. No need that decide even today the parastatals start hedo na bethe no get to invite to adotere twekauga ati parastatals ni ira make profit ri teu didoge tutetia. Go to the website if you are so powerful access their financials only that ugikiuga kwina kambuni na utawira neke gwakuga neke neko ndatonya na twatuika utwirie parastatals start making profit na by the way reke gwire tigane haria tu wajura nenda na bemwe muikarania na mugeithania roheni na by the way igiona opportunity ya kumuhost na kerale ukarekia kuuda igurathire uke twike wike ku na ucoke uke no akoro kwina all facilitation at my cost tauta Kenya Power ni have ending December 31st 2024 maka make 9.97 billion shillings waikuruka Kenya Gen wakora year ending 2024 7.95 billion approximately dollars 61.63 dollars up from 4.83 billion uikuruke Kenya Pipeline KPC Limited Kenya shilling 7 billion to the National Treasury for the fiscal year ending June 30th 2024 kuna mwe tukura maundu mana gashie riu kiria kirageneri watonya ndege ya Kenya Airways ndiko ere yathire ndike Kenya Airways Kenya Airways first year profits 513 million shillings from no me adire wake 21.7 billion debt 21.7 billion loss to ya dwa chothe no mukene mukiro maundu maria maramukenia no ni wega also kwirwo maundu uria mahana Kenyite ugeni majipia na jukona reke ngwire majipia mira Eldoret kugita kwa Tarbo ri the constituency area umete president majipia rogamete gite gya KMCA kuri kya kuigana kya huruma wita huruma audio ya majipia nyari biashara no wega Gordon ya mwekere wabe itanuga biashara ri majipia is taken okay taken kugate ndugatutangira magani shoka tuku wiguithania kuri uturaga ndugatutheneria magani ajiria terere na Eldoret biashara wa hingurari
ati ndugaga kwana atia kuraire atia ati ugithanagia sasa tondu kwina ndurire 41 Majipia karibu sana utugeithie no twire uria wika Eldoret. Ndithae muno mundu gwitwa ihura na Njuguna na nindakena muno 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 na mugeni witu SK ni gukinya guku kwa Inoro nima ni mucii wotu ginotana twatugo wega muno ni twatana hiro wega muno na twakena kiambe gikigeithie andu akuria gwitu tondu ikianagiria kayo kuria Huruma Ward matura mothe ma kuria kuma kuria Huruma kuria Shauri kuria West Indies gicoke gitamburuke kuria ya Mumbi kuria Rangathi kuria Munyaka kuku Ban Forest njuki uguo nyingirite Tiborwa Matharu matura macio mothe ni matura makura Uasin Gishu gigeithie agikuyu ku Ruguru na ndimere twayuka gukiaria na kwaria tigutua cira na ni ndumitwo ngeithi ciaku na muna mundu gwitwo Njuguna kwina athuri turari nao haria Kamariza on Sunday twigo tukaragia ndukiongereria haria niguo tugire tugakiaragia uria turakeigua ndihatikie na director niguo itakora tutindaga riu ndiratumirwo ni athuri a mwaki wa kuria Kamariza tori nao Sunday na ni makenete muno ni gitabarire no ya kera makinjira ndatua gukana guku ndikimugeithie muno no mugeithitio ni muthuri murata waku gwitwo Wainaina wa Kabaiko no mwire tiriri aje tu ndimwire tu ona kono thimu ndimatu odomeride na ndumitu na tona nyino kaganyire ndina tumira turia hota kumekinyeria president mwira kihuria ndimwire uria ndumugite horo cio ni gukinya na ni athikiriria ni njui ni arathikiriria akademugeithia mheshimiwa Wainaina wa Kabaiko ndakugeithia na ndina ndumiriri yaku inwe thie na mbere na haria muthuri ungi aigwa na ndiroka muthuri wa bata muno ni njui nake ni muthuri mukumenya muno na Njuguna ugwitwo Mathara wa Mwangi Mathara wa Mwangi ni deputy governor wa kuria Nyandarua na ni muthuri uria wi kire ni muthuri weteru nyingema ni muthuri wikio muno chia white arathimitwo ni Ibrahim arathimitwo muno kumbe nake ni gukindumite ngeithi na njira ndoka guku ndimukinyeria ngeithi icio na haria andu angĩ ndĩronire makiruta wĩra ũrangenia muno na nĩ ngwenda mũcere kũrĩa gwitũ Uasin Gishu mararuta ũhoro wa marangi we tabotige yes umire Eldoret woka nyumĩte Eldoret ngoka no wega wĩre Njuguna atĩ nĩ njĩtaga mũndũ nja wa Nairobi agoka nama hena andũ marathondeka marangi na technology ya German technology megwitwo Asian Paint matogoretwo nĩ mũndũ gwitwo Naomi nĩ matiumaga mitambo-inĩ na nĩ mandũmĩte na ngeithi nyingĩ mũno gũkũ na nĩ maragethi mandũrĩte makiandũrĩte kambuni yao na makirutĩte wĩra mwega mũno na wethe ayataza na kaitu kanini muno getagwo Naomi na andũ mena kĩo mũno nduka yake koragwo haria Pioneer hau niho nduka yake ya marangi town ya Eldoret na nĩ mathondekete mĩeke mĩingĩ mũno ya mawĩra andĩkĩte andũ igana nĩ andĩkĩte thaa ici nĩ andĩkĩte makĩria ma andũ 30 mbeũ njĩthĩ na to no ndoria nĩkĩ tondu onako Naomi ndanjũĩre nĩ rika rĩa Gordon na Njuguna no wega umenye ena stable family anake nĩ mekwenda gũikara magĩkagĩrĩria makaririkanio kuna atĩ no ena andũ tondu nĩ ndagĩkena mũno nĩ gũkinya gũkũ twacokia ngatho na mũchati ũcio nĩ presidential kaĩ mũndũ kuna mũnene umĩte kũrĩa Rivertex haya umĩte kũrĩa nĩ rĩa adoptirwo nĩ Moi University nĩ rĩa nĩ Moi University so wajĩra Majipia wanarogama ndanarogama kũrĩa gwitũ Huruma nĩ Uasin Gishu Huruma Ward nĩ Uasin Gishu Tarubo constituency o kũrĩa president arĩ MP mũbunge by the way tanja nĩguo Gordon amenywo tũroiga rĩ kwĩna possibility president nĩaragũthikĩrĩria kwĩna possibility tondũ nĩ athikagĩrĩria kera na kwĩna possibility nĩ arathikĩrĩria koguo nĩ wega wĩre Gordon na Njuguna matigage ithako nani nĩ gwĩcoca thekĩmuno ucetagwo Majipia umĩte kũrĩa mwena na tũgwĩtĩire kĩndũ kĩmwe nĩ wega Gordon Njuguna wandĩke hau twenda kwarĩria ũhoro wĩgiĩ
interest cia Nairobi aiko maikara Nairobi tawe nani no ikara Kiambu ndugu yenye ikara Kiambu no ndwina guikara ni kurara ona ni ri no mihango ni Nairobi ona we ni ona wikara ona Gordon ikaraga Kiambu no twagere kuria terere giko kira gikaraga Kiambu ri na Nairobi no wega tondu kwina andu mararia miario me tugata mecambicuku mitaganuku mugaga muraingi riu mekwandika nginya ciongo cia ihio mugaga muraingi no reke njurie kuria kiutana nyita ugeni mundu ya ko muraingi ri igo ntothome ni muthuri wetagwo Professor Mbugua Mongai Kerera University ya Kenyatta ta uthikiririe riu kirira uria githiaga na njui Gordon ni aoya miario no taugire terere ko muraingi ri magiro muri mwaga utuika governor Nairobi niki ko muraingi uguo mugaga wa mbere ari Mujaruo etagwo Kidero wa keri etagwo Sonko ari Maikaba thaici niki thaici ne Baluya koguo ingi wanyu muteithagia nake yacio maruga muraingi koguo uingi wanyu ri magavana maita matatu ri mwagite gutuika governor Nairobi niki tondu maita maingi andu aingi they are lazy gwika statistics I have the numbers gwira umuthi the figures are the way they are mutigituika governor tone njui muri kindu 500,000 200,000 njuguna mwikagia kura nja wa Nairobi niki utanathikiriria wega honda nyita twina Samuel Karanja SK na SK na muthuri weho akuma kwa Ndagoreti nichomanaga nake uko Nairobi akagurira ucuru anjiraga no ni wega mukani uhoro wa kunjiraga ati nyuage okenya aragora ni mahetia muno tondu ku tucemanagia tigo koragwa andu arite no uhoro wa kunjathagira ati wakone nguria ndia marigo miraru ucio ni uhoro ya gucamukio na boiro nyama ithatu nie ni fati rumia kira ndina ni tukaria tukahona na tukaria kira tukwenda ino SK karibu sana geithia andu asante sana wa mbere ni koya one ore totorei tuikarage tuyonire eke ona maundu maria marahita tukera andu karibu sana wa mbere ni gucokia ngatho ni undu wa gukinya thino Inoro session ni Inoro hoino wa umuthi na ngacokia ngatho ni undu wa kunjita bwana Ihura na Njuguna wa Irimo ti undu wa kawaida guka thino wa Inoro ni tondu thino wa TV no ni thikagiririo kundu kuingi muno na to bururi wa Kenya ni thikagiririo kinya Tanzania US uthie kinya kundu wetwo Asia rakora kuiko kingi muno na ingi ndaikeno me mitambo-ini wa mbere ni ngora kuithania ngethi ciakwa nyambe ngeithie maitu itu kundu wetwo Kinangufu Ndonyo Njeru na njoke ngeithie mutumia wakwa ndigagithii ngikiingatwo egwitwo Janet Nyambura na no wega ni umuri uroka Inoro ni rimwe roka Inoro ndu gitaga gukumaka henania na matama manyira mo mutumia riu no wega ukiuga uguo na no wega umwire ati ahingule live yes ni njuo the mayor live koguo nduna henania kwa na henania hindingi munene wakwa guku ni sawa yes ruko no wega ngikinye ngeithi icio na ngioka uku ni ngugeithitio ni ngutumitwo ngeithi ni gavana wa mucio wa Nairobi Sakaja egwitwo His Excellency Johnson Sakanja ajira no muhaka ndangikoma ataiguite kibindi giki anyu nakro ciugo ni thia ikora no ndungiaria na gikuyu kuigua uria urauga na oho ni hena muthuri ugwitwo deputy governor ugwitwo bwana Mushiri na kinatu thikagiria muno na nukondo na rimwe onake urwe mwita ona ucio ni muthuri ta maundu maingi mwana ke wetagwo Njuguna ari ni ndite kumuonia Mushiri na tondu ni ari upset ne exactly ni brother ariri
muciri ucio ni brother ya mwarimu watuthomithagia kuria Ngenia Boys yetagwo Mr. Mushiri ni murata wakwa. Nĩ wega ona andũ mamumenye tondũ andũ makimenye ona deputy aragio gũtwaragia kuona kĩmwe gĩthi ciake na ngĩũka he mũthuri ũgwĩtwo Engineer Isaac Gathongo wa Njohi. Mũthuri ũcio nĩ one of the best engineers in this country. Engineer Isaac Gathongo wa Njohi akwa handũ Ngong Road. Mũthuri ũcio wagwetarĩ no yaganjire wa mũthuri tagwo Njuguna. Yes. Heo twahetwo uraro. Ũcio engineer tagwo Gathongo. Wa ũkorwo au no wa ngomborithĩtie. Ũcio mũthuri nĩo makire damu ya Sasumwa 1964. No wega andũ a Nairobi makamenya no wega andũ a Nairobi makamenya history. Na nĩ ũmwe wa arĩa madesignire kĩndũ gĩetagwo Dadora, Umoja, Kayole, Mathare, director wa housing and development. Mĩaka ya 1974 kudesigna gwa kana kũrĩkia. Koguo nake nĩ mũthuri ũmuthikagĩrĩria mũno. Na njĩra ndakinya gũkũ ndĩmweithie mũno. Na tunange hena wajuga ena mĩaka igana? Ena rĩu ndake na kĩndũ mĩaka 86. Na no arauta wĩra. Ũcio nĩ mwanake. Na no arauta wĩra. Ekora ira 82 rĩ. Na nĩ athie gwetha gĩtĩ kĩa EAC ndukuna nĩ mwanake ũcio. Njoke ngeithie andũ a Dagoretti North. Dagoretti North ina matura matano kuria jethaga gĩtĩ kĩa mbunge. Itura rĩa Kawangware, Kabiro Ward, na he ward ĩngĩtwo Gatina Ward. No rĩtwa nĩ tũrĩrĩcenjia. Gatina Ward. Kanungaga. Negĩtagwo Kirĩrĩcua na gũtũrĩ nĩ Kilimani. About geske. Ndu kire kũrĩa tũrĩ. Itura nĩ wĩtagwo Gatina Kanungaga. Asha, gwekĩte ũguo ĩ. No ti ũguo. Teke twĩrwo kũrĩa rĩo imire. Reke ngwĩre kũrĩa. Hau niho he mutumia wĩtagwo TF. Yes. Mũrata wakwa. Kwĩna thoni kũrĩa ngũranĩte. Nake mwanake ũrĩa nake kũrĩa agũrania kwa Mayanko. Ndenda gũtheria. Anjĩraga atĩrĩrĩ, etagwo Mũgwati ho. Anjĩraga rĩu niĩ mũnene nĩ ũĩ. Nĩ nyumĩte kũrĩa Gatina Kanungaga rĩu ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Tiga mwacenjia rĩ. Uitura etagwo Gatina Kanungaga. Nĩ wega andũ a Nairobi mamenye marĩtwa kũrĩa maumire. Rĩtwa Kawangware rĩ. Arĩ 80s. Kwarĩ gĩthaka. Ũguo thĩ mwona Kawangware. Na kwarĩ forest. Na kwarĩ ngware nyingĩ mũno. Na kwarĩ o tukari twĩrĩ twahĩtũkaga hau. Those are 80s. Rĩu mauga niĩ ngumĩra ka stage ke ngware. Hau wetagwo BP. Hau harĩ na ngware nyingĩ mũno. Gwĩtwo Kawangware. Na kuo Gatina gwakona mĩtĩ yako na itina nene mũno. Ithuke ciayo. Ithuke. Hau nĩ rĩtwa rĩa Gatina rĩumire Gatina Ward. Rĩu na gakĩongera ũhoro wa Kilimani. Kwĩna andũ aitũ mũno maratũthikĩrĩria. No the koguo sub county yo nĩyo yũkĩte nginya gũ Kilimani kwa mũndũ gwĩtwo Alai. Dagoretti North ĩkinyĩte no atwĩra rĩ nĩguo tũtancoka kũrĩ majipi harĩ. Yes. Tondu by the way Njuguna ũmũthĩ tũkwendaga kweheria Gĩkũyũ. Tũtikũria maũndũ ma Kiambu. Tũtikũria maũndũ ma Murang'a kana Nyeri. Ona kana Nyandarua. Twenda kwaria diaspora ya Gĩkũyũ kĩrĩa kĩnja wa Gĩkũyũ-inĩ. Na Gĩkũyũ kĩa Nairobi. Ĩyo ĩtagwo diaspora politics. Right. Rĩu ĩno Dagoretti North yambĩtie Kawangware barabara ya. Twĩ haha rĩ nĩguo mũndũ amenye rĩ. Twĩ media Mwalimu Juma Road. Yes. Twakuwa na Asante. Ndingĩmwĩra na ũhoro wa barabara. Nĩ community. Stage ya community. Ũgathi na Ngong Road, ũgatiga handũ hetagwo Junction, ũgatiga njĩra ya gũthi Karen. Harĩa na Kumati. Yes. Ũkoya Naivasha Road. Ĩgathi kinya handũ akona Equity. Ũgakora barabara ĩngĩ ya Wanu tu ĩthiĩte Gĩthĩnjĩro kwa Nyama. Ũgathi nĩyo tũrathi na Ũthĩĩro, ũgakinya handũ hako na Karũĩ. Ucio nĩguo mũico wa Dagoretti North. Tũretagwo Kawangware. Gũkũ nĩkuo kwa Beatrice Elachi. Gũkũ nĩkuo kwa Beatrice, Mheshimiwa Beatrice Elachi. Ĩgacoka ĩgakĩgama ũguo na ABC. Kirĩrĩcua. Karũĩ ũkana Karũĩ. Werekire Westlands. Westlands. Tugayanĩtio nĩ rũĩ. Rũĩ rũrũ muona wathi watuĩka na Robirifa. State House ĩko. Gũkũ State House Dagoretti North.
Yes, rĩu koguo tondu iri within Kilimani, within Kilimani, within Dagoretti ward. North State House. Okay. Rĩu koguo ona State House thĩinĩ wa Dagoretti North. Okay. Ĩgakinya Serena, ĩgakinya Oceans. Iyo nĩyo Dagoretti, macio nĩmo matũũra ma Dagoretti North. Oh. Na he mũtumia gwĩtagwo Lilian Nyambura nake nĩagũthikagĩrĩria mũno, nake nĩanjĩra ngũithie mũno. Asante sana. Asante sana. Teke tuke kuri we nĩguo hi Njũgũna were ũhoro ũyũ majipia. We nawe umĩte diaspora tondũ Njũgũna twaugire atĩrĩrĩ ona wagĩkũũ matiga gũtinda makĩhana ta maraheni. Ũmũthĩ tũkwa isolate interest cia Mũgĩkũyũ wĩ Nairobi rĩ nĩcio cia interest cia mũndũ wĩ Central Province. Mũmero interest ciake mũndũ wĩ Laikipia rĩ ana tawe kũrĩa mwena wa Limuru. Tukano athikĩrĩria mũndũ ũrararĩrĩrwo nĩ njogu na ngũrwe akĩrĩrwo indo ciake ahana ta kwanyu mwena wa Limuru. No nĩguo tũhote kũhinyia ũhoro ũyũ twĩna majipia nake ta twĩre tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ diaspora nĩ majipia o Muchiri na nĩ warũgama kũrĩa Huruma ward Turbo Eldoret nĩguo Turbo constituency. Twĩre atĩrĩrĩ when you talk about diaspora nĩguo hote kũkũria kĩrĩa ndĩrenda diaspora nĩ ndũĩ. Diaspora rĩ nĩ Agĩkũyũ arĩa maikaraga kando kana arĩa maikaraga kũraya na kũrĩa Central Province, tondũ tugaga Agĩkũyũ arĩa maikaraga gũkũ Central kana arĩa meitaga a Mount Kenya kana arĩa mareta thikũ ici a Kĩrĩma rĩ nĩ arĩa maikaraga kaunti ta cia Kiambu, magaikara Murang'a, magaikara kũrĩa Nyĩrĩ, magaikara kũrĩa Nyandarua na kũrĩa Meru na Tharaka Nithi na Embu nĩ tũkĩnyitithanagia na Kirinyaga. No twarie ũhoro wa diaspora rĩ, tũkĩaria ũhoro wa Mũgĩkũyũ wa diaspora rĩ, Mũgĩkũyũ wa diaspora ambagia Laikipia akaingĩra Naikuru. So Laikipia, yes, Naikuru, akaingĩra Uasin Gishu, agacoka these are counties, ni counties, agacoka akaingĩra Kajiado, agacoka rĩu agagĩthiĩ matũũra marĩa mekũra Trans Nzoia, tondũ kũrĩa Trans Nzoia kũndũ gũtano na Lamu, acio nĩ Agĩkũyũ meja wa Mount Kenya. Ũguo nĩguo kũmanicĩte kuga atĩ Mũgĩkũyũ ũrĩa wĩ diaspora. Ta twĩre atĩrĩrĩ ingĩhingũra biacara ya Eldoret ingĩandĩka na who are my customers, tondũ maita maingĩ nĩ gũkora tondũ waciarirwo ũgĩthiĩ primary ya Mũgĩkũyũ Mũgĩkũyũ kũrĩa waciarirwo wathiĩ high school ya kũrĩa Agĩkũyũ ikaraga hakuhĩ ũthiĩ university ikaraga o andũ acio. Nĩ maũndũ marĩkũ we ũngĩra atĩrĩrĩ harĩ Mũgĩkũyũ ũrĩa wĩikaraga nja wa Gĩkũyũ-inĩ rĩ ageragĩra maũndũ mahana atĩa? In fact Mũgĩkũyũ ũrĩa wĩikaraga kũraya gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ athomaga na Mũgĩkũyũ, ũrĩa wĩ biacara endagĩria Mũgĩkũyũ, agũragĩra Mũgĩkũyũ, ahũraga thũgũrĩ yake na Mũgĩkũyũ. No Mũgĩkũyũ ũrĩa wĩ diaspora na mũno ũngĩkĩaria cia kũrĩa gwitũ Eldoret, ngwĩraga ũkĩhingũra nduka ndũngĩhingũra nduka wĩre andũ atĩrĩrĩ kana mũndũ aingĩ ũmwĩre wĩ mwega, no nginya warie na lugha ya Gĩthweri ĩrĩa mũndũ ekũewa, tondũ to nginya mũndũ ũrĩa ũkũingĩra hau akorwo nĩ Mũgĩkũyũ. Wa kerĩ currency itũ twĩ rũgũrũ kana twĩ diaspora, currency itũ ĩkoragwo ĩ thayũ, atĩ hĩndĩ ciothe tũgĩũkĩra hwaĩ-inĩ na hĩndĩ ciothe tũgĩkoma twĩciragia ũhoro wa thayũ, na tũtieciragia ũhoro wa thayũ tondũ kwĩna mũndũ ũratwenderia guoya, tũtieciragia ũhoro wa thayũ tondũ he mũndũ ũratũrorota, twĩciragia ũhoro wa thayũ tondũ tũikaranagia na ndũrĩrĩ ciothe. Kwa gũkorwo hihi kwĩ Mũgĩkũyũ wanathomera wĩ gũkũ Mount Kenya ndarĩ ona rĩngĩ Mũmathai rĩngĩ onete Mũmathai rĩngĩ no agauga atĩrĩrĩ nĩ ndonire Mũnjaruo de form 2 yes na twamũhutagia tuona kakĩra no tũhute rangi ũcio wa ngothi twake iratũ tondũ arĩ njoka thiĩ na mbere. Rĩu ithuĩ tũthomaga nao kuma primary kuma secondary kũrutithania wĩra biacara nao, nĩo njirani aitũ, nĩo mĩriganio itũ. Ta rĩu kwa mũhano Agĩkũyũ arĩa maikaraga kũrĩa Burn Forest, matũũra ma Kamũyũ, kũrĩa Rũrigi, kũrĩa ũgĩthiĩ matũũra ma kũrĩa Tigoni, Agĩkũyũ acio na kũrĩa Kĩamba acio mariganĩtie. In fact ũkoraga gũkũ nĩ kwa Mũgĩkũyũ, gũkũ nĩ mwaka wa Mũkalenjin. Agĩkũyũ arĩa maikaraga kũrĩa Red Moloch, ũkoraga gũkũ nĩ kwa Mũgĩkũyũ, kũrĩa nĩ kwa Mũkalenjin. Ũguo nĩ mĩriganio, ũrĩa tugaga mũriganio rĩtha rĩu acio nĩo matũkuaga tha hĩndĩ ĩrĩa ũngĩbatara icembe,
ungibatara kindu uthia ukahoya riu kwa mundu ucio tondu utari mugikuyu. Okay. Teke ngurie kiuria kiana kia wana. Niki tumaga andu amwe ni kwirire mathie maname matura mao okuria moimire yet me bururi wa geni. Kindu kiria gitumaga mugikuyu akue matura akue ritwa ria kuria aumite ni undu wa kindu kimwe gitagwo identity. Taru kuria ya Mombi ne ngwiraga ni kuri itura ritagwo Njabini, na muno rikoraga Njabini iyo ringi ni andu mumite kundu kuria gwitwo Nyandarua Kinangofu kundu gwitagwo Njabini. No thia gwakora kwina itura rigwitwo Tigoni kuria Kamuyu, gwakora itura riu ri kwa muhano ringi ria Kondendo Kiambu. Imite guku Kiambu. No thia gwakora kwina itura rigwitwo Kiamba, gwakora itura riu riwetwo kuma guku Kiamba. Na matura mangi ta macio Munyaka, gwakora na kwina Munyaka. Kuria gwitu Huruma, Shauri, maritwa macio mothe ni mathia makaringana. Okay. Na kundu gwitagwo Bahati. Riu uguo Mugikuyu ni endete guthii na ritwa riake tondu Mugikuyu ni etiagira maritwa make na ni etiagira kuria aumite. Ukigo wina ya kuhe ciana ri na guthomithia ciana no utinde ukimaka community ino igata. Would you care if aria maranjariria matirandihira school fees no ina capacity ya kuria koti guthiate ni gukia tondu riri gutiri mundu wiganagia, gutiri mundu ungiigania gwe ati tondu ni ndahota kwihe irio icio wamba kwiheri kwaya gukorwo ukugura kwi mukabira kwi mundu utari wa ruthiomi rwaku kwaya gukorwo agikorwo ni nguo kwendeka kana hii ni thoko uriri kwaya gukorwo mundu uria urategemea nigetha aibaibie gikabu giaku kana aibaibie muhuko waku ri ti mundu uraria ruthiomi ruria uraria. Uguo no nginya ukorwo ugikia ukiaria mikire yaku ya maundu, no nginya ukorwo wi mundu ugutanya kana ukuoya andu othe kwa accommodate andu othe. Kogu idea rio rugaterere siasa cia diaspora tisha koini maundu maria muroraga ri ni urimi kaniki niki kumuroraga niguo muge maundu twara ithe kaniku maraikipia ri maundu matima Nyeri maundu matima Murang'a kana Kiambu distinct value proposition yanyu ri hari mundu uraiyo mahiu ri kana mundu uratia horo wa GMR aikwa aria mari thiini wa Rift Valley ri metagia ki ona koti moyo kumaretia aikwa aria Rift Valley metagia thayo kiria gitumaga thayo niguo currency thayo niguo currency itu niki gitumaga metie thayo tondu kugikorwo gutari na thayo ri gabiacara karia ri nako kanini ndingihota kuhingura kamukawa karia mundu uyu ungi nako ndangihota kuhingura thukuru ndingihota guthiika niki tondu kwaya gukorwo mundu uria urogitana ri ni mundu uria turiganitie nake no we hihi wacungiriria kugie na ngahiha kana kwage thayo ri wi Mugikuyu wikaraga Mount Kenya ri ni tondu mundu uria muriganitie nake ni Mugikuyu mundu uria thukuru wathie hau ni Mugikuyu wathie hoteli hau ni Mugikuyu no nie ndaingira hoteli hau to nginya korwo ni ya Mugikuyu ndaingira nduka to nginya korwo ni ya Mugikuyu ngicemania na mundu bara to nginya korwo ni Mugikuyu. Uguo kiu nikio kingituma ngoro na bata munene wa thayo tondu kwaya gukorwo mundu uria we ungiona muru kana ungimena wi Mount Kenya kana one kabira na ta ejuru wi Mount Kenya niwe ndiganitie nake niwe customer wakwa na niwe ndegemeagira nigetha nyone kiria nyonaga kia o muthenya. SK no igwa tukigeria kuhatiriria kuguria siasa tacia kuria oimete in wa diaspora they are different. Ana marahurwo ni njogu na ngurwe makayo no gwatuka kwina mbeca mekuheo na twari horo wigie siasa cia Nairobi ri nyonaga tu andu make focus on le marigiti tene marigiti akana ithwe miariro akana ithwe ki ni ithwe ingi nona nginya andu amwe marakoma iguru ya bridge hara reserve makoma iguru kurigana experience yaku ri twiciragia ati kwaga governor rita ria mbere ukaingira Kidero ria keri waingira Sonko na riu governor twi nake ri kwida majority yake kwa mthini wa Mount Kenya kandi kuhenia mehenagia wa mbere Kenya be juge thini wa Nairobi mundu gwitwo Mugikuyu turaingi numbers wa keri oro wa ukabira tuonaga muno twakuhiriria ithurano tondu tariu o muthe ugithi especially matura ma Dagoretti North ukoraga neighbor yaku ni Mujaruo muno uyu ni Muikamba ona mutiuranagia we kabira iriku no gwakinya
nĩ hĩndĩ ya gĩthurano rĩu hau nĩho wana siasa especially ithuĩ tugaga rĩu no mũhaka andũ aitũ moke no mũhaka tuoye gĩtĩ fulani no mĩaka ĩno ĩngĩ yothe tũtiaragia ũhoro wa umĩte kũ no ha numbers nĩ tũkoragwo na numbers in Nairobi County no thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ tondũ nĩ twakinyire handũ ũkauga atĩ no mwaka thiĩ ngaikirie kura mũciĩ no angĩkorwo nĩ tũkwenda kuoya gĩtĩ kĩa gavana ya Nairobi 2027 nĩ tũkũria andũ aitũ othe tondũ twanagĩkorwo na gavana wa mbere etagwo Kidero otũgũtũgwo wake arĩa gĩũka Sonko nĩ mũikamba watũtoroka rĩu bwana Sakaja mũbaruhia na tukiuga ona Nairobi twĩna indo nyingĩ mũno na hakinya handũ andũ makauga rĩu rĩ angĩkorwo tũigua ta ruthuri yothe nĩ arwathia nĩ andũ a Mũrang'a rĩ yakĩrwo nĩ andũ metagwo akĩano rĩ angĩkorwo nĩ tũkwenda na ithuĩ tũkĩũkie gĩtĩ kĩa gavana nĩ tũkwĩra andũ aitũ othe na arĩa mataroya na arĩa mekuoya ibandĩ kuma tũrĩ thitũko na andũ na kura hakuhĩ ngiri ingĩ magana merĩ give or take andũ acio othe bona ihũra mangĩoera kura Nairobi onakorwo nĩ tũkwenda kura cia kuongerera no aga kura 100,000 kana 200 macio tũtwara na kura gĩcagi Kiambu ona ũngiuga ndũgũthiĩ gũikia kura kũu mũndũ ũrĩcagũrwo no Mũgĩkũyũ Nyandarua ũngiuga ndũgũthiĩ gũikia Nyandarua kũu mũndũ ũgũcagũrwo gavana no Mũgĩkũyũ no agĩkorwo nĩ tũkwenda ũguo tũtwara tugaga twĩna numbers tũtirĩ na gavana no mũhaka ithuĩ nyũmba itũ tũcire na twĩrane na ndeto ici twambie tene tuge ona ithuĩ rita rĩrĩ no tũkenda tũkorwo na gavana Mũgĩkũyũ na ithuĩ ona tũkĩheane ona akorwo nĩ mũndũ ũngĩ akorwo running mate kwĩbahĩtia gũkorwo andũ arĩa Nairobi mena mbia nyingĩ mabiacara manene kũrengwo igoti nĩ Agĩkũyũ rĩ no akohe kumene by thaa 10 tegũtira makĩra gũkorwo tuko ndenda mũrĩki nĩ tũkorwo na thĩna mũingĩ mũno especially ta gũkũ tũrĩ Kilimani ũkoraga gũkũ this apartment kĩndũ mete elite aingĩ matithuranaga tondũ aingĩ matirenda gũthiĩ gũbanga raini aingĩ monaga gũthiĩ gũbanga raini ũgũthiĩ ũikara mathaa matatũ no ũkorwo ũgĩte mahinda maku akĩmakerwo ningĩ anga no ũkorwo rĩngĩ na kĩndũ ta tũharo kidogo no andũ acio maikara gũkũ manyũmba manene kinya Ruda tondũ Ruda nĩ andũ anini mũno macagũrwo na God forbid no rĩu andũ acio othe bona ihũra korwo no metĩkĩre tũcagũrane na mũndũ wothe athiĩkie kura yake I'm telling you by thaa 2 o no tũtũre twĩ gavana Nairobi mĩaka na mĩaka nĩ ũhoro mũnene mũno Njũgũna ngĩkũrehera rũtha athuri nĩ ndamathikĩrĩria aya ta mũndũ gwĩtwo SK na ndaigua nĩ maratarĩria tũmaũndũ twao na warie ũrĩa ũbatiĩ no atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Majipia ndaigua oiga atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ comparatively speaking interest cia Mũgĩkũyũ ũrĩa wĩ gũkũ Kĩrĩma-inĩ na interest cia Mũgĩkũyũ ũrĩa wĩ ta kũrĩa Eldoret weheretie thayũ rĩ interest cia Mũgĩkũyũ ũrĩa wĩ Eldoret cihana ta atĩa ta tũhutĩrie cigana ũna interest cia Mũgĩkũyũ wĩ kũrĩa Eldoret kana Uasin Gishu kĩũria kĩu nĩ kĩarie mũno no tũkĩrĩa gũgĩcokia na njĩra nguhĩ interest cia mũndũ wa Eldoret kana Mũgĩkũyũ wa Rift Valley kando na ũhoro wa ũteti umenye gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ Mount Kenya kana gũtirĩ mũndũ wĩ Rift Valley ũtarĩ mĩri yake gũkũ Mount Kenya right nĩ kũrĩ Agĩkũyũ me Rift Valley maumĩte Mũrang'a arĩa angĩ makauma kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a arĩa angĩ makauma Kĩrĩnyaga arĩa angĩ makauma Meru na arĩa angĩ makauma Embu koguo maũndũ marĩa mathĩnagia Mũgĩkũyũ wa gũkũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũciaga in common tondũ nĩ ũkũmenya Mũgĩkũyũ na wa gũkũ kĩndũ kĩrĩa atongoretio nakĩo toguo mheshimiwa atarĩria nĩ biacara na ũngĩgathiĩ taũni o yothe taũni wone ĩna wandũku kana taũni nĩ wone ĩna ũkũria kana nĩ developed no nginya ĩkorwo ĩna Mũgĩkũyũ koguo Mũgĩkũyũ wa kũrĩa interest yake ya mbere nĩ kĩo nĩkagĩrĩra kĩo o ta Mũgĩkũyũ wa gũkũ tondũ tugaga cia thũgũrĩ itihũraga ikũmbĩ nĩkĩo wonaga tũtahaga na tũgathiĩ tũkerutanĩria na kĩo mũno tũgathamaka
tukaruga maiti kuu tondu kiria gitumite Mugikuyu gutuike ati ni athie kuu na ni agia na ni aciarirwo kuu ni kara kuu ni atuika muturi waku uguo ni kuga ni muikia wa kura waku na uge o wothe uria ungikona muikia wa kura wa guku kihoto kiria muikia wa kura wa guku akoragwo nakio nikio tukoragwo nakio igana kwa igana. Sub county cia Uasin Gishu ciothe ni cigana? Sub county cia Uasin Gishu kana constituencies ciothe cia Uasin Gishu no tuge ni ta ithathatu. Ni ithathatu. Tondu twina Tarbo, twina Kapseret, twina Ainabkoi, twina Moiben, twina Keses. In fact ni ta ithano. Ni ithano. Okay. Hari sub county icio ciothe ithano ri. Ni iriku iratongorio ni mundu utari Mugikuyu? Ni iriku iratongorio ni mundu utari hihi Mukalenjin? Guciria ciothe ri ciratongorio ni Kalenjin. Totari does that mean uhoro-ini wigie guikia kura ri voting pattern cia matura macio ri muno jabo tungata ri ni uhoro wigie ni aingi gukira kiria gitumaga ciothe ikorwo gitongorio ni Agikuyu ri Eldoret town ri na riu ti town ni Eldoret city onehu ni murahirwo chata na constituencies ciothe ithano gutiri constituency itaturumite town o ciothe icomanirie town ya Eldoret ciothe cigayanĩtie town kwĩ korwo nĩ Sakuri town cigayanĩte ta pie chart ati Moiben nĩ turumĩte town Tarbo nĩ turumĩte town Keses nĩ turumĩte town Ainabkoi nĩ gaturuma town ciothe wakora ciracitungana town ũguo nĩ kuga atĩ kũrĩa andũ arĩa mataragia rũthiomi rwa Kalenjin maikaraga hatiri hindi mangehota guikia kura kwa muhano andũ arĩa maikaraga Agikuyu tũraria ũhoro wa Mugikuyu Mugikuyu ũrĩa wikaraga Ainabkoi kuria ukoragwo na Agikuyu aingĩ nĩ kũndũ gwĩtwo Munyaka kuria Kapsoya na matura macio ugakora matiyota kuihuria kura cia mũmbunge kuria gwitu kwa muhano kuria Agikuyu tuikaraga tũrĩa aingĩ nĩ kuria Huruma wa ndini tayo in fact ikuĩte Agikuyu aingĩ Tarbo constituency wathie kuria Kapseret ugakora Rangas tura Rangas riu nĩrĩo rĩkuĩte Agikuyu aingĩ kuria ya Mũmbi matura macio mothe no ugakora nĩ icigĩrĩra nini iria ingĩ kuria Keep Kenya na kuria thĩinĩ rĩ nĩ kabira ni andũ a rũthiomi rĩu ta Kalenjin na arĩa acio nĩo mekuria mĩgũnda-inĩ oka mũgũndũ gwĩtwo Soi ona in fact nĩ tũkũria Soi nĩ ithathatũ tondũ hena Soi woka Soi rĩ Soi ikwambia harĩa iguturuma Mwanzo matura marĩa makona Agikuyu nĩ kuria Mwanzo igoka kuria Kidiwa gukina Agikuyu anini igacoka igakihutĩrĩria icigĩrĩra harĩa reri-inĩ na nĩ itura rĩtagwo Macharia harĩa estate icio ugakora icigĩrĩra icio nĩcio cina Agikuyu koguo nĩ hinya mũno gũkorwo atĩ Agikuyu nĩ manyitana na mahote guthura mũmbunge wao kĩrĩa Agikuyu mahotaga kwa thaa ici nĩ kũnyitana magathura mũndũ ta MCA tondũ nĩ gũkora kwĩna MCA mathurĩtwo marĩ Agikuyu no mũmbunge gĩtĩ kĩa ũmbunge gũkorwo kwĩna Mũgikuyu rĩ kana kĩna mũkabira ũngĩ kando na Kalenjin rĩ no kũgĩire ũndũ ũrĩgarũrũka na tondũ maũndũ nĩ macenjagia rĩ no kwa thaa ici gũtirĩ kũroneka Mũgikuyu in fact rĩu ũrĩa twĩnake nĩ nominated MP mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Wainaina wa Kabaiku ũcio nowe mũmbunge ũrĩa twĩnake ta Agikuyu no aya angĩ arĩa agũthurwo hacarĩ tũtirĩ na Mũgikuyu no ũcio nĩwe mũmbunge wa mbere ũrĩa ũthukĩtwo Mũgikuyu Rift Valley kuma Kajiado kuma Laikipia na Nakuru na Uasin Gishu gũtirĩ gwathukwo kana gũtirĩ gwakorwo na nominated MP ũngĩ ucio niwe wa mbere. Okay. Yes. Atiriri mundu gwitwo SK nguragiriria kiuria kiu kwi mundu gwitwo Majipia ni riri. Ica ikuhiri hihi ni turikorerwo ni conversation ya ati mundu uyu ri ona gutuika guciarwo gwake kihumo giake kinyi ti guku ri kana ti majority matiraria rurimi rumwe na mundu uria ri ni turikinyirwo kimera ati mundu tocio tuike ati no athurwo ono imite gicunjĩ-inĩ kinini thiini wa matura Nairobi kana hihi kuraya. Kurigana uria siasa ciracenjetie ri miaka ingi iguka especially juge marika ma meho nona andu aya anini maretwo Gen Z acio to matie o kabira niki ndira ngure bona Njuguna in the next 20 years from now ugathia Githumo ugakora ringi MP waku aretwo Kamau ugathie Murang'a
ugakora MP waku aretwo Otieno na wanona kinya MCA I think no haria Kawasukari ko mathuraga MP Mujaruo na ni kwa Mugikuyu population nyingi ni ya Gikuyu koguo siasa uria ciracithiete no ri koraga ona andu matirwa we umete kabira iriku marira sera ciaku record yaku ni atia wikite na maundu ta macio tondu ithuĩ ciathũkire nĩ gũkorwo atĩ ũkerwo wendero wa gũkũ nĩ tuonete mũhĩndĩ ũrarĩ kũrĩa ararĩ Keses ũcio nĩ mũhĩndĩ agathi Eldoret na mũhĩndĩ ũcio nĩ ateithĩtie andũ mũno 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 maũndũ marĩa ekaga ti ona ti MP maingĩ mahotire gwĩka na mũndũ ũcio ti mũkarĩjin waku koguo ũrĩa cia bũrũri ciracithiĩte harekinya handũ atĩ no rĩthi Turkana no kaigua kinya Turkana nwe kwena gavana Muikamba kuu na ningihoya one day one time bũrũri ũyũ cigakinya handũ horo kabira tuigethe akorwo kũrarũgama andũ 10 gũtirĩ kuga atĩ kendore mũndũ etagwo Tani kana mũndũ aragia rũthiomi rwitũ no bũrũri witũ ũgakinya handũ ciaci tucenjie kinya handũ ihane ciaca cia kũgwĩtwo America no nire Obama agĩthi na agĩcagũrwo no rĩu gũkũ wamba ũkarũgama na atĩ na kabira gaku koguo no ũkorwo wĩna mũndũ mwega mũno mũthomu mũno na wĩna sera njega mũno no tondũ kabira kaumĩte kari mũno rĩ gatingĩtongoria ono tuhe one day one time the smallest tribe in this country tukaigua kwa mũhano mũmathĩ ni president no kana mũmathĩ agĩtwa president agĩteithia bũrũri ona gũkĩra ũrĩa twĩciragia. Yes. Okay. Ni horo munene mundu gwitwo SK. No ni atiriri mundu gwitwo Majipia. We tondu ndagikuruthiriria ndiona torio bracket-ini ya mbeũ njithi na ti hakuhe kuma hihi ona no hindi uraingirire. No ni atiriri whatever the case ni atiriri conversation ni ati uyu niwe wa gwitu. Tariu huruma mwehende mari na MCA mutumia. Mugikuyu ona thaa ici ũrĩa wanjindire rĩ no Mugikuyu na ũrĩa ũngĩ warĩ ho mutumia wake nĩwe wacokire othe arĩa makoretwo meho aingĩ huruma rĩ makoretwo marĩ Agĩkũyũ Coba nĩwe warĩ ho Coba mutumia wake akĩoya agĩcoka agĩtũgĩka 2022 tũkarĩ tiguo twakĩhũra hĩtahĩtanĩra warĩ namba cigana Kado ali hakuhena na gũkũ mbere mwari aingĩ mũno twari andũ 11 okay na out of andũ 11 rĩ ta 3/4 twari Agĩkũyũ ta 3/4 twari Agĩkũyũ no rĩu kura gĩthurano rĩ ona ũngĩcindwo na kura ĩmwe rĩ no ũhotetwo rĩu tindaga ũkiuga ndĩrarĩ namba 2 ndĩrarĩ namba 3 bora no wacindwo na kura ĩmwe na tiwe wanĩrĩrwo rĩ rĩu gĩthurano gĩtikoragwo atĩ rĩu uge ĩrage andũ ũthiaga ũkĩthiũrũka ũkĩra andũ rarĩ namba 2 ndatigĩti kura 4 mũgakĩnjihũrĩrĩria tiga nĩ andũ na matathurire ingĩrĩ MCA ũguo nĩguo gwĩthia rĩu ona MCA ũrĩa wĩho kwa mũhano thaa ici nĩ mũhecimiwa gwĩtwo wa Njohi na no Mũgĩkũyũ. Voting pattern cia rũgongo rũu rĩ ngoro yakwa nĩ ĩrakinya kwĩyũria atĩrĩrĩ the general mood ya rũgongo rũrĩa rũtarĩ rwa gũkũ kũrĩa tũreta kĩmũtugo kĩrĩma-inĩ rĩ the general mood gĩũteti rĩ andũ aingĩ maraiguĩka ta maracwingia atĩa ũhoro wa ũteti rĩ wa mbere hena ũndũ na ngwenda andũ makorwo makĩmenya atĩ nĩ kĩhoto kĩa o mũndũ katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie o mũndũ gũkorwo ena mawoni kĩũmbe atĩ makuga atĩ nĩ ngũsupport mũndũ ũyũ nĩ ngũkorwo ndĩ wa kĩama gĩkĩ nĩ ngũkorwo ndĩ wa mũrengo ũyũ nĩ ngũkorwo ndĩ wa coalition ĩno. Kĩũria kĩgerete atĩrĩrĩ wĩingĩ majority ya andũ acio me kũu kwanyu rĩ rũgongo rũrĩa rwa Eldoret na matũra macio ma rũgũrũ rĩ metagwo ma rũgũrũ githĩ mood yao ya gĩũteti rĩ maraiguĩka ta maracwingia atĩa kũringana na harĩa ũteti ũkinyĩte ũmũthĩ ũyũ. Kĩrĩa tũramba kuga rĩ kĩrĩa ithuĩ tũramba kuga rĩu tũrĩ andũ a rũgũrũ rĩ tũramba gwĩtia twambe tũrutĩrwo wĩra tondũ andũ aya twamacagũrire mĩaka 5 na tũngĩambia rĩu kuga atĩ nĩ twanjia gũtake side twanjie kuga rĩu tũtikwenda ũyũ kana tũkwenda atĩa rĩ kĩndũ kĩrĩa tũramba kũria thaa ici rĩ nĩ tondũ nĩ twakũheire kandarathi ya mĩaka 5 rĩ mĩaka ĩno 5 ĩtanathi na tondũ twĩ mĩaka 2 na nuthu rĩ tutingĩambia kũmaka kana kwanjia kuga mwena nĩratirie gwĩrĩ na mwena ũyũ kana na mwena ũyũ ũngĩ no twambĩte kuga atĩ andũ aya twahire kandarathi ya mĩaka 5 twambe tũmarũthĩrĩrie gwĩtigarĩra mwaka ũmwe rĩ nĩguo rĩu kũngĩhota kũmenyeka mbica clear atĩ tuge atĩ
mwena uyu niguo wena uritu kana kugerete mwena uyu na hihi twambite concentrate na uruti wa wira. Yes, koguo uroiga atiriri kuria ruguru andu akuo matiramenya siasa iria twina cio guku Kianda, niguo uroiga? Ni maramenya siasa iria ci guku na matire no horo nacio na kiria mekete ndiraigua tora umukana biu ndiraumukana biu tondu ndingenda kwamareria njuge atiriri ati me mwena uyu kana me mwena uyu ungi. Ndirakuria riri governor wa kuria Murang'a wetagwo governor Irungu wa Kang'ata Awaila Nguri ni ekete research yake kiumbe na agicoka akiandika irua ria riri muno kuri the then president Uhuru wa Kenyatta. Ngagikuria atiriri we nawe itindo-ini ciaku ri to no urakigua ria andu maroiga tariu nie gwitu no ndiramathikiria na ingiurio no njuge atiri gwitu kurerwo kurecirio ni wingi ti othe ni wingi kwanyu ri wingi uroiga atia wiha gucira riu ni hindi nani haririe irua riu tondu nani ndira kwandika irua ria riri ukuriandika kwi governor koti moja nguriandika handu iga iguru hindi ria ndika hindi wengiri ndi kurehera irua ria riri nigetha nguhe report maundu mahana atia fair atiri utanoka kuri muthuri wa Toito joke kuri we tondu uga umite Tarbo. Yes, wanarugama Huruma ni kuri kwa Chomba. Huruma nikuo kwari Chomba ni wari MCA witu mutigaide. Yes, good. Kuguo kwina ikota percentage igana ta agikuyu no tugende ta kindu 80% a Huruma. Kuguo it means anytime MCA awate higo korwo tugizana yu kafira agithurwo emoiko possibility nene no tuge then the same constituency nio irogomero ni mundu wetagwo atia Janet MP witu. Yes, na county ina koti moja Jonathan B constituency no ko president ena mushi. Yes, kugonokaga. Yes, kugo ni monanaga. Yes, kugo kimuhura thimu nowe. Well, Gorea president Dr. William Samoei Ruto ukimuhungura ti maitho magwitu etaraca kana kwa muthuri wetagwo Njuguna wa Irimo gitohothe kana kundu gwetagwo Jikaze kwa Gordon kore kware maraguthikiria muumite left right na njui ni uri biashara bathe wate kitaro igana no ndikiruta ta kuma 15 uguo. Okay, ni igana achi 15 wana ndo igana kwa ta 5 uguo. It means 10 out of 15 wadikite ikuyo ria mwara kina president ni ndo ninya ndari mwe kwihuhira niguo SK yakamaka Gorea president eha haretagwo hitho-ine ni he handu hetagwo riri Majipia hitho ni hitho ni kuga na umahurine na hau thiine handu heho. Gorea president Dr. William Samoei Ruto ni thamite kuma riria athuragwo na ikuyo hindi ya Kenya Kwanza hindi ya UDA ni thamite hau endete ni rite gikuyo ni amathorire nagire kinyiria tajato ni ngugwitikia uri kunjira ona gutuika tugaga ngoro ni kamutitu gatumanu muno ri ndungota kumithuthuria wega no kuringana na haria tungirora maundu mundu gwitwo president William Samoei Ruto ndagitari gutiri andu mamuheire kura nyingi ta agikuyu na twamuheire kura nyingi na kandarathi ya miaka 5 nondu wa ciraniro iria atuheire na thaa ici nikio ndauga miaka ino iri na nuthu tu haha tukinyite tungituha ni kumuhe kigeranio turaugire tutandu au acingishu tutandu akuria gwake mucii tutigutengera tukwamba kwirorera maundu ta mweri urinja tondu ni tukionete maundu maria maragithie na mbere magigikagwo ni tukiguite miario na tukauga tugweterera ati mwaka umwe gitigara niguo riu tukahota kumumakira wega tuge atiriri ni ahitukite haha no sofa ngoro yake ingieherete haria gikuyu ni tungimenyete uguo no tuote kuga uri wa kiurigi kwa ihura rakuria twina Njuguna hari uri wa muria ngoro yaku iko kureko kwaya gukorwo ndigukienda gukiuga tondu tukiri okay well tugate onongeria gaterero itondu ni njui kukiri ona koto weri kurira atake himwaragia nao nigi nundu akure uraikara uasungisho
ngoro yake ri ndithamire kana rĩrĩ even his tribe nĩ mamenete Agĩkũyũ ũrĩa tũrerwo kana nĩ ega na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrora in fact harĩ we ngĩaria rĩ ndikuga tu matimenete nĩ mamenete Mũgĩkũyũ tondũ mangĩmenete Mũgĩkũyũ nĩ tũngĩonete ndariri ona gũtuĩka tugaga mathana me kĩondo kĩmwe rĩ matiagaga gũkong'orania kĩrĩa gĩtũma njuge ũguo no makong'orania rĩ matiuga gũthiĩ ũgacine kĩondo matiugaga gũthiĩ ũgacine kĩondo na nĩkĩo gũkwĩra ta rĩu ũngĩrora maũndũ marĩa me kũrĩa Eldoret town nĩ gũkoretwo na mbara nene mũno ya andũ megũtwo by the way nĩ kwenda gũkũria atĩ hawkers ici rĩ nĩkĩ Court Modja aroria hawkers thĩinĩ wa Eldoret town in fact ti Court Modja ũrahũra hawkers ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩkuo nĩ kũgĩte na gang kana gĩkundi gĩkoretwo gĩkuo kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩũka kwĩ aruti a biacara especially a mĩarĩro arĩa twĩtaga hawkers na gĩkundi kĩu gĩoka gĩkametia mbeca na gĩgakorwo nĩkĩo kĩhana ta kĩroya magoti na kwĩna gĩkundi kĩrĩa rĩu gĩa Kanjũ gĩkundi gĩa Kanjũ rĩu kĩrĩa gĩa thirikari ya county na nĩ gũkinyĩte handũ gĩkundi gĩkĩ gĩa thirikari ya county kana arĩa tũngĩta Kanjũ makakorwo nĩ maragucania na gengi ĩno na makĩgucania rĩ Mũgĩkũyũ tondũ nĩ ũkoragwo na biacara nyingĩ na nĩ ũkoragwo akĩhũku rĩ agakorwo rĩu nĩ araumia tondũ ugakora ta rĩu ta kũrĩa Rĩguti Agĩkũyũ makoragwo harĩa Rĩguti hau nja othe makoragwo marĩte maũndũ ma gũthondeka cabi na kĩ ugakora nĩ meheretio Agĩkũyũ makoragwo harĩa Naivasha na makoragwo harĩa Eldoret ugakora hawkers nĩ mareherio na kĩrĩa kĩratũma meherio rĩ nĩ haro ya gengi ĩno tondũ nĩ rokega yoete iharo cia biacara yoya iharo cia biacara igakorwo nĩ werarĩhia aruti a biacara na aruti a biacara aya nĩ andũ aitũ a nyũmba Agĩkũyũ ona ndũgakĩria hau gĩkĩ no cokia kana ndũgacokia auta ndagĩtarĩ Wainaina wa Kabaiko maraga kwaria nĩkĩ tondũ wakorwo ndirahĩtia mũrata wakwa ti Wainaina wa Kabaiko mathurirwo kũruta wĩra ta ũcio rĩrĩa Agĩkũyũ maraigua mataiganĩire kana marahinyĩrĩrio makaria to mĩaki-inĩ kũrĩa tũmuonaga mũgĩthiĩ mĩaki-inĩ ũndũ ũcio makira nĩkĩ guciria matikiri na by the way you are at liberty gucokia kana kwaga riu ri ndikuga atongoria matikirite tondu harĩa makinya moetwo ta riu mundu gwitwo wa Njohi MCA ona tukwaritia nake na ndona nĩ andũmĩra message ni atwirorera ni akoretwo atwarite macira maya igoti-inĩ na gakorwo ahuranĩte na ũhoro ũyũ na njĩra nene mũno na nĩ ũkũmenya maũndũ ma kaunti nĩ maũndũ devolved koguo rĩngĩ no wage gũtanya mũno mũmbunge kana mũndũ ta senator akorwo akĩingĩrĩra no mũndũ ũrĩa tũthurĩte hana tondũ wĩra wa MCA nĩwe wĩ kũrĩa ground nĩwe representative witũ kũrĩa ground ũguo wĩra ũyũ mũno woereirwo nĩ MCA tondũ o mũndũ rĩu anyitĩte raini yake akaumĩria mbere yake nĩho wega koguo ũhoro ũyũ nĩ woereirwo nĩ mũndũ gwĩtwo wa Njohi na maũndũ macio ma igoti-inĩ in fact nĩ maũndũ megũkorwo magĩthikĩrĩrio na magĩtuithanio no kĩndũ kĩrĩa tũrahoya twĩtaga Agĩkũyũ nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo governor ete nyũmba acokanĩrĩrie nyũmba yake andũ megwĩtwo gengi ĩno rĩ tondũ na yakĩrĩo yake ya campaign rĩ na Kanjũ rĩ thirikari ĩno rĩ macokanĩrĩre nĩgetha matũhe mũrũgamo ũmwe ithuĩ twĩta aruti a biacara tũtiregete kũrĩha igoti na tũrenda tũkorwo na mũtaratara mwega wa gĩtĩo atĩ biacara thaa ici nĩ kũrũgamĩtio Eldoret yothe nĩ kũrũgamĩtio hawkers gũtirĩ mũndũ ũraruta biacara ũguo ithuĩ tũrahoya gũkorwo kwĩna ũiguano governor ikare thĩ ete andũ ake a mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ Agĩkũyũ kana aruti a biacara matige kũũmĩra koguo oiga interest ya mũndũ Mũgĩkũyũ wĩ Eldoret they are not the same as Central tondũ we arenda gwĩtĩkĩrio kwendia mĩarĩro ĩyo nĩyo interest yake ti othe ora well portion yeah atĩrĩrĩ SK Yes. Guciro iko harato nitwatumira mundu umite Eldoret araire agĩũka Na umete kwa mũnene nja. na coke rĩu haha kuma haha Njũgũna gatagatĩ-inĩ gake na kũhũrwo nyamunyo nĩ ritho na inio ati our behavior nĩ kũdetermine kana tũkũhũra nyahunyo no ta njĩra atĩrĩrĩ so o ũguo majipi aroiga atĩ Gĩkũyũ gĩa kuma Naikuru gũthiĩ kũrĩa maikaraga nginya Eldoret interests are not the same. Yes. Now SK nĩ njũĩ umĩte kũrĩa Dagoretti. Yes. He handũ ndĩrehe mũthuri ũyũ wĩtagwo Njũgũna areta ũgatina kanunga kwarĩ marenda gũtinda mũgĩtinda mũkĩaria atĩ tiguo kũrĩ interest cia mũndũ wĩ Nairobi county rĩ nĩ irĩkũ? One, interest ya mũndũ wĩ gũkũ thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi no menye ũyũ nĩguo mũciĩ mũnene wa Kenya. Interest ya
na to cia Mũgĩkũyũ ke njuge ni cia mũndũ wothe including you toga resident a Nairobi. Yes. Ukora tawe woma gũkũ na mũtoka waku ugathiĩ kinya gwaku na gũikara Karen utekũhũra irima ukenda wakinya gwaku mũciĩ wa ndugakindire muno Njũgũna ndagecirie ta ndĩmũite Nairobi. Ukenda wahingũra maĩ mũberethi ukona maĩ ukiinuka kwĩna security thitima ati gũtirĩ narration up and down koguo nake indo itiathokĩra kiriji. Exactly. Icio nicio interest cia mũikari wa Nairobi. No coke umenye Nairobi to Mũgĩkũyũ gũtirĩ we are 49 tribe no 43 he mwongerekeire actually na athiro ni kido 44 ando kuma mwana Taita Taveta dokto kido 44 tribes in Kenya. Koguo mũciĩ wa Nairobi twina kabira ciothe cia bũrũri na o mũndũ ena interest yake o toguo Mũgĩkũyũ arenda ati athiĩ Marigiti athiĩ thoko ka Wangore athiĩ thoko Gĩthũrai agakora kwĩna security kwĩna maĩ na kwĩna handũ angĩhũra biashara ciake. Icio nicio interest cia citũ gukaga atĩa tondũ hena mũndũ kwaragia na kũmathirika njai ithuĩ tutiramaka no gĩtuĩka governor twera services that okay. So in three consecutive terms ya governor atatũrĩ no services akaja kĩone kĩrĩa kĩa fitina rĩu ngeuria atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ nĩ abatie gũkũra kĩmenya nĩma gĩtĩ kĩa governor nĩ kĩa bata ona to ũguo ona itici 17 eti there are 17 sub counties. Yes, 17. By the way kwa igana matunda macio through currently twina MP atandatu in Nairobi out of 17 na kiriona giatumire twage ite nyingi muno including here Dagoretti North he kindu gekirwo getagwo zoning. We wale Aziomite ni ndare wa mundu wa UDA wale wakio ni twale guku na wale wa we thirikari ino uri wa thĩinĩ wayo riu ni twagethire thirikari ino na tondu mubira uhuragwo ndagika na itiri koguo no tugetire twi half time we have to tajira terere Nairobi ire of the 17 sub counties wauga ni andu igana ni andu atandatu no twina andu atandatu tumatare twambie na twambie na Harogongo Dagoretti South. Yes. Toke Starehe constituency kwa mheshimiwa Mwago ni uria wi Goti. Yes. Okay, Mwago tuthie kwa Mũafrika that is Roysambu constituency. Mũafrika kwa Mweko ni Mweko etago Kamande handu hakuwa Mũafrika uga Kamande mheshimiwa Kamande ucio no wagatatu tuthie kwa mheshimiwa tuthie Kasarani kwa mheshimiwa Karauri we wa sport pesa tuke kwa mheshimiwa Gakuya that is Embakasi North ure daga governor 237 icio ni thatu tuthie kwa Embakasi Central tukore mheshimiwa Meja Dongo icio ni cigana icio ni mugwanja riu acio nio MP ratino thĩinĩ wa Gĩkũyũ out of 17 na 2012 gweciria ni twari na MP akondete mari kindu 11 hĩndĩ ya Jubilee koguo turathi Mũgĩkũyũ aika athi aroyetio muciĩ ko tũngĩthi na radio I crow between from 2012 up to a span of 10 years ni twate ite ithathatũ cia mbunge cia Nairobi kone tũngĩthi na radio 2027 no twĩkorwo ona ite ithatũ cia mbunge na nĩkĩo turauga mũndũ wothe ũraria rũthiomi rũrũ no mwaka tũrangire harĩa ũrutagĩra wĩra tugakorwo we ukagira gũkũ ukaroka gũkwa Inoro ugacoka gwakinya hĩndĩ ya gũikia kura turaigwo ũraikiria kura kũndũ gwĩtwo Nyahururu kana Moro koguo harĩa mũndũ onagira ũboco wake hau niho ũbatie nĩ kũgitĩra woiga okay nĩguo njokie mwaro ũyũ kũrĩ Njũgũna 3 consecutive seats cia governor. Yes. Non Kikuyu ũndũ twĩhũraga gĩthũri tũraingĩ-rĩ is it fallacy nĩ maheni is it an illusion? Okay, tondũ ũingĩ witũ ũkĩgethaga kĩ aikũrũ iti cia governor ithatũ tũtirĩ tuona ũndũ wa mbere no nyambe njuge still tũrĩingĩ tũtikwĩmena mũno na mũndũ ũgũtwo Mũgĩkũyũ twambe twĩyende
nĩ tondũ tuonaga ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ macemanagia mĩcemanio yao ũtukũ na makaria na magacira, no ithuĩ Mũgĩkũyũ acemania hanini tukahũrwo na tukemena. Ũndũ wa mbere aitha tuoe gĩtĩ kĩa ngavana no mũhaka twĩyende, na gwakinya hĩndĩ ĩyo nĩ tũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marũgamagio, kũrĩ andũ meta maya mbia mũno, ũkerwo we ũkorũgame aitha ũtinie kura 100,000 ũkaheo ta mirioni ciaku 50 we ũkaumĩria, ũgakora gĩtĩ kĩa ngavana nĩ hagĩa na Agĩkũyũ terĩ, no andũ aya marenda itĩ icio mangĩkarũgama macire mauge akorwo nĩ Bwana Njũgũna ũũ nĩwe tũkũnengera mũthĩgi wa ngavana. I want to tell you the truth. By 6 kĩroko tũgakorwo twĩna gĩtĩ kĩu. Okay. Yes. Njũgũna. Ndanyita ndeto ĩyo mũndũ gwĩtwo SK ona njamba ĩno ya kuma kũrĩa Eldoret ĩtagwo Mũciri Majipia. Atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo SK. Yes. He kĩũria ndoria Majipia na ndaigua nĩ erutanĩria mũno gũgĩthema. Ta njĩra atĩrĩrĩ, gũkũ kwanyu Dagoretti na matũra ma gũkũ Nairobi rĩ, the general mood ũhoro wĩgiĩ thirikari rĩ ũhana atĩa? Ũndũ wa mbere reke tuge twarie ũhoro ũrĩa wa ma. Andũ nĩ marakaya mũno nĩ tondũ kĩbeti nĩ kĩinamĩte mũno, nĩ tondũ ona wathiĩ Nyamakĩma kwĩna mũndũ mũthenya ũngĩ twarĩtie nake akanjĩra kuma kĩroko, kuma hingũre kĩroko endia thaa 10 ya hwainĩ na nyũmba ĩyo nĩ andĩkĩte andũ aruti a wĩra, agacoka nyũmba ĩyo nĩ ekũrĩha rent, nĩ ekũrĩha thitima na ti atĩ nĩ indo agĩte ena stock, no aga kwendia nĩkĩ? Tondũ kwĩna thĩna wa kĩndũ gĩtwo cash flow. Na nĩ ndĩugĩte mũthenya ũngĩ aetha bũrũri ũyũ ũcoke harĩa ũrarĩ mĩaka ĩngĩ ĩrarĩ ho, aetha kinya ona wĩ Eldoret kana wĩ Gĩthumo kana wĩ Mombasa, nĩ thirikari ĩno itũ through PS wa Treasury na andũ arĩa mataraga mũnene witũ kũrĩa State House, presidential advisors, maikare thĩ mambe moke na a quick solution na no mũhaka ũhoro wa ma. Kĩrĩ ũyũ tũ pending bill yambe ĩtĩkĩre kũrĩ handũ, ona gũkwĩragwo SHA ndĩrarĩha kana ciathire ciikũrũkire. Bwana Njũgũna thirikari ĩngĩrĩha pending bill kuma cia national government cithi gũkinya kĩndũ gĩtwo county government, o mũigwe nĩ wekĩra kĩndũ mũhuko, ona ũngĩthiĩ thibitarĩ ona SHA yage kũruta wĩra no kuona kĩndũ gĩa kũrĩha thibitarĩ ĩyo. No rĩu ũtarĩ na mbia tondũ thirikari nĩyo ĩko na mbia, no mwaka andũ othe marĩre, including this state of Nairobi. Ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo SK, ũkĩrora ũrona tarĩ kĩĩ kĩrakarĩtie mũingĩ ũguo ũhoro wĩgiĩ thirikari? Ta rũciũ gĩthurano kĩngĩcokerwo rĩ, kĩama kĩa UDA kĩu wagweta oiga atĩ warĩ ũmwe gatagatĩ ka arĩa mamathaga kura ciakĩo rĩ, nĩ ona ta kĩngĩhota kwĩhotanĩra tũturwa tũigana ũna nja wa area ĩrĩa ya rũgongo? Hatũrĩ ona gathĩna keho, nĩ tondũ ũndũ wa mbere nĩ tweranĩire maũndũ maingĩ mũno marĩa tũgekĩra bũrũri wa Kenya, na mangĩ tũgwĩte within 100 days, matukũ igana rĩmwe. No twĩ mwaka tũrorete mwaka wa gatatũ, no tũkĩrĩ na mwĩhoko tondũ twĩna thirikari na tũkĩũĩ maũndũ ma thirikari ningĩ mathiaga kahora, no tũgakiuga tondũ gĩthurano gĩtĩkagwo na mĩaka after 2 years rĩ, gĩkagwo after 5 years. O toguo mheshimiwa augire tũtikwamba kũmĩhũra mũno, ona mũndũ ona mwana ũhoragwo acoketio na thome mũciĩ ũhoro atetwo. Rĩu koguo harĩ ona chance ya thirikari ĩno kwĩredeem, na tũronia he kũndũ ĩrathiĩ na mbere nĩ anjĩte gwĩka project na ingĩ ĩgathiĩ ĩkĩrĩkagio pole pole, na ningĩ kũringana na ũrĩa gwakĩrĩ rĩ, nĩ kana mathirĩ maingĩ mũno bũrũri ũyũ wakĩrĩ namo, ona korwo no thirikari no ĩgĩkombete, no ĩngĩhota kũmanage mathirĩ macio na ĩcoke yanjie kũrĩha, no gũkorwo gũtarĩ na thĩna mũingĩ mũno, na no ona ĩkinya 2027 no nĩ maũndũ makĩanjia gũcenjia kidogo. Majipia rĩu tondũ ndaigua ndũrĩ ũrandĩka irũa rĩ, na
na harĩ na andũ mekũrĩa kwanyu Eldoret manjĩra atĩrĩrĩ, Irua wathĩngĩrĩria kwandĩka rĩ, nĩ wega wambĩrĩrie na stanza ya atĩrĩrĩ, majority ya andũ arĩa ona mekũrĩa kwanyu rĩ, nĩ mang'ethanĩire na thirikari. Majority ya andũ arĩa mekũrĩa rĩ, ndũngĩhota kuga nĩ mang'ethanĩire na thirikari kana mating'ethanĩire na thirikari. Na nĩtaguo maroiga. Mathĩna marĩa mekuo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ mathĩna marakata across. Kwa mũhano kũgĩkorwo nĩ kwaga mbeca mũhuko, ũguo mheshimiwa arauga rĩ, gũtiracagũrwo atĩ gũtuĩke tondũ nĩ wa hakuhĩ na president kana nĩ wa aragĩra rũthiomi rũna, atĩ gũtuĩke kũrĩ we maũndũ nĩ mekũhũthahũtha. Maũndũ maritũhĩte kũrĩ andũ othe, na no toguo tũruga atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ gũikia kura rĩ, twĩta aikia kura nĩ tũbatiĩ rĩu tũmenye atĩ tũikagia kura na kandarathi ya mĩaka 5. Ona gũtuĩka katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũmbunge president gũthurwo itĩna rĩa kerĩ, twambaga tũkamũhe kandarathi ya mĩaka 5 nĩgetha ciĩranĩro iria tũhe rĩ, tũngĩgakinya harĩa mĩaka 5 tuona nĩ ahota kũhingia ci ciothe rĩ, rĩu nĩ tũkũhota kwaria ũhoro wa kũrenew kandarathi kana kwerũhia kandarathi ya mĩaka ĩngĩ 5. Tũngĩona ndanahingia ciĩranĩro iria atwĩrĩire rĩ, nĩ tũkwĩricũkwo na twethe mũndũ ũngĩciria kana ũngĩũka na maũndũ mangĩ mererũ. Ũguo gwa thaa ici nĩkĩo ndageria kuga atĩrĩ, ndageria kũndĩra hau tondũ ndienda ndereti ĩno ya andũ kana andũ kwambia kũnoga gatene rĩ, ndũngĩthiĩ hande ũmũthĩ mbembe na rũciũ wanjie kũnegena atĩ mbembe citirĩ iramera. No kũngĩkinya kahinda karĩa ikorwo cikũrana na mĩeri 9 ũkinye rĩu wĩ mweri wa 8 na ona itirathuka rĩ, rĩu hau nĩho ngĩanjia kuga atĩrĩ, mbembe ici nĩcioneka ta ciahũkire. Atĩrĩrĩ Majipia, mbembe ĩno ya thirikari ya Kenya Kwanza rĩ, nĩ yahandirwo nĩ Mũkenya arĩ na matanya maingĩ mũno, na nĩ ehete matukũ ta 10 at least ĩkorwo yakunũka kuma tĩri-inĩ. Rĩu aroiga atĩrĩrĩ, matukũ nĩ mathirire 50 na ona ndĩrĩ iratũra, ndũhe kaũndũ thĩ yatũkaga ũguo ũkamenya mbegũ ĩyo nĩ ĩrenda kuma na igũrũ. Atĩrĩrĩ, generally speaking nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Majipia, na ndiũĩ kana hihi mood ĩyo nĩ ũramĩshare na andũ aya maranyandĩkĩra message tondũ ndĩragĩciona cia kuma kũrĩ andũ mekũrĩa Eldoret. Nĩ atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩhũthĩrĩte ihinda iraya makĩria na angĩ makoiga atĩrĩrĩ, Majipia rĩ, na nĩ message ndona haha, Majipia rĩ nĩ mũthirito wa hakuhĩ wa ateti a rũgongo rũrũ. Rĩu no aremwo kuga ma atĩ andũ a gũkũ matirenda thirikari. Ũndũ ũrĩa wĩho rĩ, ngwĩrire katiba yambĩte gatũhe kĩhoto kĩa kũnyita mbaru mũndũ ũrĩa mwena ũrĩa mũndũ angĩkorwo arĩ, nĩguo na ndingĩenda gũkanjaria ndĩtamweria igwe Majipia, ingĩkorwo niĩ ndĩranyita mbaru presidential candidate wĩtagwo Wajakoya rĩ, na nĩ ndĩrona ndarendwo rĩ, nĩ ngwaga kuga ũrĩa ũrendwo nĩ Ruto, nĩ tondũ ndĩmũhe wĩyathi wa gũthura mũndũ ũrĩa ingĩigua mwega. Ũngiuga ũrĩa ũrendwo nĩ Wajakoya ũcio waku tondũ rĩrĩ, ndũngĩte waku ona ngana ũramwenda mũrĩ andũ erĩ rĩ, ũkuga ũcio nĩwe ũrendwo. Tũrauga in the spirit of majority wĩingĩ. Wĩingĩ tondũ gũtirĩ kũretwo mũcemanio atĩ andũ othe magetwo makaruta maũndũ, tondũ ona andũ arĩa mararia rĩ, angĩ maragia metũ ngurubu, na arĩa mangĩgũtũmĩra message rĩ, no magũtũmĩre marĩa arataku makiuga hihi ũrĩa ũngĩenda anjĩre ũngĩenda kũmenyita. Ndingĩenda nĩcoka njikire ici ganjĩrwo atĩrĩrĩ, Majipia nĩ athire aria tamu atĩ tarĩ we mwaria, niĩ ti mwaria wa andũ Gĩkũyũ a rũgũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa tondũ nĩnjũĩ nĩ ũrĩte atongoria aria a rũgũrũ rĩ, nĩo marĩkwĩra andũ arĩa aingĩ mena gũkũ kana matirĩ na gũkũ, tondũ niĩ ndihota kũhinya njuge atĩrĩrĩ, tondũ capacity yakwa rĩ ĩ harĩa huruma. Survey ciĩkagwo atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Majipia, survey iria ciothe ciĩkagwo across thĩinĩ wa mwĩkĩre wa maũndũ ũrĩa wothe wĩkwo, mũndũ andũ mathiaga makĩũragio. Aya, gaka nĩ gatheri, reke ngwe karũgano ndahetwo nĩ mũthuri wĩtagwo rĩrĩ, wĩtagwo Gĩcini wa ODM. Gaka nĩ gatheri ke Nyũngũ. Ke Nyũngũ kena mbembe na kena mboco, nĩguo wona gakĩrĩrio mathaa merĩ rĩ, mwene mũciĩ rĩ arumaga na kamũiko kana na kaihũri. Nĩwe kaihũri? Njũĩ kaihũri. Arumaga na kaihũri, akaruma tũbebe tũigana ũna na tũboco tũigana ũna, agatũrĩa akoiga atĩrĩrĩ, hĩ, na gĩtheri kĩu nĩ gĩkĩongererwo maĩ kana nĩ kĩhĩu ona nĩ gĩkũmotoka. Ndoyaga Nyũngũ ng'ima akarĩa nĩgetha amenye atĩ kana nĩ kĩhĩu kana ti kĩhĩu. Ekũrĩa tũigana ũna. O toguo rĩ, survey rĩ ndĩrĩ handũ ĩrĩta
kimumu kia andu ati ari othe mero ndore ti moke morio we rauga ati ari othe marauga ni mara support thirikari mathimu eno yo ari marauga matira mi support moke mono tutare ciongo uguo gutie thie anyhow atirire mundu gwitwo SK Yes. kiuria kia mundu witu guoko guku na guoko guku ngiutungata nitone njiguira wa gweta horo wigie giturwa kia gavana guku Nairobi. Yes. Guoko guku utungata guoko guku ngi mundu witu tukurumirira ki? One. Yanageria kamwene Niguo na ona gaka gaitu ga gwiciarira niko ndiroria na tutigithorwo na ithuĩ kũgĩa na gavana Nairobi tondũ na ithuĩ tũkĩrĩ na right maiki nĩ other tribe na nĩtũkĩrutaga nĩtũrutaga magoti na tũkĩonete ũrĩa ona andũ makĩandĩkwo gũkoretwo gwĩthiĩ for the last those 15 years especially thĩinĩ wa kanjũnĩ ya Nairobi na tondũ rĩmwe andũ maragia gũkerwo nĩ ũkabira ũrahũra rĩmwe no wega tũgakĩaragia ũhoro wa ma tondũ rĩmwe no rokona rĩngĩ kwandĩkwo andũ 10 ũkona andũ othe ũkona rĩngĩ mũndũ witũ no ũmwe wakinya rĩngĩ andũ mathire ũkona rĩngĩ andũ makinya hĩndĩ ya retire nĩ kwa retire rĩngĩ ona gĩkuũ ta 10 ũkaigua rĩngĩ arĩa macokio no gĩkuũ erĩ chance inyanya ciothe igathiĩ rĩu akorwo rĩngĩ ona rĩkinya handũ ona ũthiĩ kinya rĩngĩ ona kanjũ ĩno ũcarie mũndũ wĩtagwo Mwangi kana Wanjikũ wage koguo ona ithuĩ ona tũtingĩethwo tũngĩgĩa na gavana witũ Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa bũrũri wa Nairobi County. Yes. Na nĩ atiriri gavana Mũgĩkũyũ ri kiuria gĩakwa kĩragera atiriri angĩũka Mũgĩkũyũ ri guarantee hayati no muhaka arute wĩra kũringana na ũrĩa Agĩkũyũ megũkena na ningĩ angĩũka ri ararugamirira ũhoro wĩgiĩ andũ milioni o ta 2 o muthenya arĩa maingĩraga makiumaga Nairobi milioni 3 nĩ milioni 3 yes maingĩraga makiumaga Nairobi on daily basis gutekũmakania ũyũ nĩ Mũgĩthii ũyũ nĩ Mũmathai ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ na ũyũ nĩ Mũbaruya. What is more important nĩ mũndũ ũyũ Mũgĩkũyũ kana nĩ mũndũ ũrĩa ũkũruta wĩra kũringana na Kenya tondũ ndarĩhagwo nĩ Mũgĩkũyũ amũrutĩre wĩra. Nĩtuonete wathani wa mũndũ ũgwĩtwo Mũnjaruo eta gavana na tukona ũrĩa atwarire mĩaka ĩyo 5 na tuonete wathani wa gavana ũgwĩtwo Mũikamba na tukona ũrĩa nake atwarithirie county ĩno no ningĩ twĩna wathani wa the current governor nake tuone mĩaka ĩno 5 tũngĩakinya 27 nake tuone ũrĩa eko atwarithĩtie bũrũri thĩinĩ wa county ĩno na gũtwarithia nĩ kuga atĩa ni mĩaka ĩyo 15 rĩ nĩ makĩte bara nĩ marima ciongererekeire matawa ma barabara nĩ marutaga wĩra traffic lights takataka nĩ yoyagwo basarĩ nĩ heanagwo maũndũ macio nĩmo mũndũ wothe arenda kuona na tondũ nĩtuonete andũ acio atatũ kana kabira icio ithatũ rĩ lakini angĩkorwo twĩna namba zire na twĩna mũndũ ũkarũgama gĩtĩ kĩa gavana ũraria rũthiomo rwitũ rĩ reke nake tuone nake ikare tuone atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ gũtarĩ na mabara nĩaka kĩndũ gĩtwo ECD nĩaka gũtirĩ na ECD nake nĩ aciaka koguo nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ tũtikwĩmena atĩ kana tuge tondũ ithuĩ Tũgĩkũyũ no mũhaka tũtũre twathegwo nĩ mũndũ ũngĩ akorwo hena numbers na nĩ njũĩ twĩna numbers lakini na ithuĩ twĩ 27 tukigĩa na Mũgĩkũyũ nake aya angĩ matwĩre atĩrĩrĩ nĩ tũkoretwo na Mũnjaruo kana acio othe makoretwo ho mbere yo rĩu tamu icio 3 na ithuĩ ũyũ Mũgĩkũyũ rĩ nĩ ateithia county ya Nairobi. Yes, hau nĩ tũrĩ Mũgĩkũyũ ũyũ rĩ tareke tuwe Kidero tuwe Sonko na tuwe mũndũ gwĩtwo Sakaja ũguo moimaine thutha tuerere atĩrĩrĩ kwa mũhiano Sakaja etagwo Kamau na areka o ũguo areka ngũrani eha mũndũ oka na policy ciake nĩ kũrĩ policy cia kabirana na kabirana gũtirĩ policy cia kabira ũmũthĩ ona ũkĩrũgama rĩ mũndũ akona kĩndũ gĩtwo manifesto mũndũ oka na manifesto yake right he mũndũ ũngĩũka auge atĩrĩrĩ
ni thĩinĩ wa station ĩno no ũgĩe na ndeto mũthĩ thĩinĩ wa station ĩno rĩ no ĩrutwo nĩ andũ 5 na he ũngĩ ũngĩũka auge nĩ ĩkũrutwo nĩ andũ 10 no andũ acio 10 workforce yao rĩ ĩthĩ ona gũkĩra andũ aya 5 kuo nĩkĩo kwĩragwo ũhoro wa manifesto koguo o mũndũ oka na manifesto yake tarĩu ingĩkũhe ũhoro wa kidogo wa county government ĩno ya Nairobi County hĩndĩ kĩndũ gĩtwo pending bill the first governor atigire pending bill nyingĩ na ciokaci accumulated rĩu ningĩ ona ũrĩa ũgoka wa kana akorwo mũthĩ pending bill twĩ kĩndũ ta 50 billion as per the last record hĩrĩa ndarorete no igue rĩngĩ nakĩo agĩũka rĩngĩ no ko atigaci 60 koguo no cio oka ona angĩgoka ũrĩkũ nĩ hinya mũno eke maũndũ manene no thĩna harĩa ũkagĩra korwo Nairobi County no ikorwo ikihota ku manage its own resources itarĩ na interference ya central government ati kĩrĩa irogotaga revenue collection ni na gĩatũmĩrwo prudently ibatie nĩ gũkorwo igĩkombera kinya national government mbeca no rĩngĩ kinya rĩmwe wakaigua governor sakaja ona angĩgeria atĩa rĩngĩ imwe ciamba ciathiĩ thĩinĩ wa national government igacoka ningĩ gwĩtio tu kwĩ hĩndĩ gwakona thĩna ũkĩrwo ũtiramenyeka nũ ũrarogota revenue rĩu ati no wetereire exchequer ciume kũrĩa aetha ahote gũtungatĩra andũ a Nairobi ko tukauga Nairobi County ĩngĩrekererio manage its own resources no hakinye handũ ona kinya ikombere the other counties becha tore tuigua hĩndĩ ya Rũbia tuigua Nairobi hĩndĩ kanjũ ya Nairobi he mũndũ wajire kinya makombagĩra I think Tanzania becha ndio kana waigua maũndũ macio deal no rĩo mũthĩ ũkoraga ati county ĩngĩ ya kũheo ni national government andũ acio the no mainũkire andũ acio the no mainũkire na hau nĩho tũrĩ thengiũ mũndũ gwĩtwo SK reke tũcoke rĩngĩ harĩ we mũndũ gwĩtwo Majipia nĩ tondũ nĩ harĩ na concern nyingĩ cia atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Majipia ethnic profiling nĩ mwe gatagatĩ ga kĩrĩa gĩtwaragĩria mũgĩkũyũ ũrĩa wĩnjaga gũkũ kĩrĩma gũikia kura torĩa aikagia gĩthurano gĩakuhĩrĩria kwagĩa maũndũ megiĩ ũteti wa gĩthurano mudi ĩkoragwo ĩhana atĩa matũra-inĩ marĩa mũgĩkũyũ atarĩ majority ta tũcorere mbica tu ũrĩa gũkoragwo kũhana in fact uga horo wa ti mũndũ gũkorwo na wa rũrĩrĩ rũrũ nĩ gũcangiagĩra mũno tondũ ngwĩrire ta rĩu kũrĩa gwitũ tiga Keses gũtirĩ gwakorwo na mũmbunge ũngĩmũthure ũtarĩ mũkalenjin nĩ kũmenya mũndũ gwĩtwo Mĩcira arĩ mũhĩndĩ na ndathurĩtwo tondũ Keses ĩna aikari aingĩ ohĩndĩ athurĩtwo tondũ aikari aingĩ no akalenjin no makamũthura nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa amekire kana nĩ ũndũ wa manifesto iria arĩ nayo nĩ mũtũũri wa Keses ĩyo nginya rĩu ni mũtũũri wa Keses ona biacara ciake irio kũ Keses atĩ nĩ aragia gĩkalenjin na nĩ ũndũ wa gũikaranaga ihinda inene nĩ matuĩkire ta magĩthoma hamwe marutithania wĩra hamwe na makĩingĩrana mũno na agĩkorwo nĩ ekũhota gũithĩrania na kũmenya maũndũ marĩa mendaga ũguo nĩ kuga atĩ to mũhaka mũndũ akorwo akĩaria rũthiomi rũrĩa andũ acio mararia nigetha magũthure no ukorwo wĩna manifesto njega no ukorwo wĩna mũrutĩre wa wĩra wĩna ngũrani na ũndũ ũcio ũtũme ũthurwo nĩ andũ koguo kũrĩa gũtikoragwo atĩ tondũ fact ĩyo no ĩkoragwo ho to tarĩu kwa mũhano ngĩrora tarĩu kũrĩa Tarbo gwitũ rĩ nĩ kwarĩ na mũndũ gwĩtwo Samkis mũgĩkũyũ warũgamĩte gĩtĩ kĩa mũmbunge nĩ hau gabere nĩ kwarĩ 2017 nĩ kwarĩ na mũndũ wĩtagwo Kwara Mũbaruya no ngoro da quest yakĩiganire ũguo nĩ gũkwĩra andũ no meyumĩragia kũrũgama no na andũ no ikianagĩria kayo no kĩu ti gĩtũmi gĩtuĩke atĩ twathura mũndũ tone wa kabira itũ tondũ mahota gũthura mũndũ tarĩ na manifesto mũndũ tangĩhota gũthiĩ kũruta wĩra akinya kũrĩa tondũ no wanyure ndangĩhota gũthiĩ kuoya guoko kũrĩa kana kũrehe bill ona ĩmwe rĩngĩ kauntĩ kana kũndũ kũrĩa kũngĩbatarania gũthio kana ndangĩhota kũrehe mũgarũrũku marĩa mũngĩkorwo mũkĩenda mwĩta aikari. Generally speaking atongoria arĩa mũthurĩte ndagĩka ĩno rĩ ũtungata wao thĩinĩ wa capacity cia sub county na ward ũhana atĩa o ene rĩ tutanakinya o nginyagia ũhoro wĩgiĩ ũteti wa bũrũri rĩ o ene thĩinĩ wa gĩcigo kĩnene kĩa Uasin Gishu rĩ maroererwo atĩa nĩ mũingĩ kũrĩ ona ũtingiaru
kurona utingiarua urutire wa wira tondu kurona maundu mamwe tungitanya makorwo makinyite level fulani na makorwo matakinyite taru kwa muhano ungitokorwa horo wa thoko area main ya Eldoret town riu ni miaka iri kuma hindira muthingi wambiriirie kwenjwo na ringi mundu uria wahiro wira contractor hino akorwo hino we wigucitie na ngirwa taru kiharo gya kuria Kipchoge Keino kitire kiarikirira ngirwa kiria gya kuria 64 no kirenderea koguo ti ati ni maundu ni perfect kana ati maundu ni magerire muno gwiciria no a working process ati kumanagia na haha ri hena process ironekana hena uthii wa na mbere ironekana ati kuma haria twari tiho turi no ti kuga ati andu ni maiganeire ati especially na kuria ground ati miritire ya wira uria raruto tondu atongoria mararuta wira for the second year riu ni mwaka wa 2.5 na matingihota gukorwo hi mahinyitie maundu tiga mamwe maya gukorwo hi ni megucitie ukira uria mabati gukorwo megucitie negua. Yes. Okay, atiriri mundu gwito SK. Yes. Tucorere mbica ya uria uruti wa wira wa Nairobi uhana kuma kuri capacity cia abunge onginyagia hari Gavana Sakaja uria gutumirio turie kihanya. Okay. Nyambie na mugatheti bwana Excellency Sakaja. Kajuge ni ageretie tondu ni ambire ni okire na kindu gitagwo dish na county. Na kuma ajia kuhe ciana citu irio Nairobi county yothe. Ciana ni ciongerekire muno cukuru. To ciana nyingi itiathia cukuru. Tondu wamenya guku Nairobi ni gukona icagi nyingi muno. No gakora aciari ingi kana aria twi guku ni undu wa unyihu wa mawira aingi mathia ciebarwa riu kona ringi riu ona kene mucere ne kwira kana umuruthi cukuru tutia twikara nawe mbuga no kuma hinda ambiri kwa ciana cia cukuru irio ni tuonire a lot of improvement ciana ciingire cukuru with an addition of 30%. Koguo mundu gwitwo governor project yo yake ya irio ni teithĩtie muno githomo na county ino kaundu kangi ohoro wa barabara taru ni nyonaga o mwaka head metagwo MCAs na thino wa Nairobi county kwena MCA 85 are elected na ni maheagwo o mwaka ni maheaga kigina gitagwo WDF ya gwaka mabara gwikira mathitima na onaga o MCA ni aheo million 23 cia ward yake no gra matura maingi mabara ma guku Nairobi county maingi matiri na mathina ukora ona maingi riu ndekero marekira kabros barabara urikora ni bara nini muno cina maramu ni irikite tondu mwaka kaingi ni nyona kehana almost 2 billion akahe county assembly muta maira macio kiro to basari tene muthe kuma ni ukoretwo na challenge ya basari tondu thini wa CBO matimari CBA icio no muthe tukionire MC ni magiukira makire na governor akiashua ne korie kinya munene wa bururi although na CBO ni arakiuga kiro to githomo ti default we na taso between the national government and the county not ogweciria in a due course the notion wa basari governor ne gukorwo ahota ku address na he my MC make basari either mahe aciari tondu aciari ingi ciana ni marathi makaigatwo turamenya ni gukorwo na challenges ya bia muno especially ona kuma international government ona bia ni raliso ciarirwo muno no weta wendi wa governor agenda tondu mamuhire kura augire ndakwenda kuigua mwana ono mu uraigatwo ni undu wa kwaga school fees na ndakwenda kuigua te he mwana utanathi cukuru ni undu wa kwaga kuria na mundu ucio mothe ni akoretwo agika na kundu kungi ogora kuruta hospital ward ni athire akirira hau ni mwena wa Mathare bakora kaudi kau ni dense kena andu ingi muno na matire na mena just a small dispensary wakatero ku hena odi hena clinic na muno irajia gwako ni to ne renda andu acio magie na ugima mwiri ugima mwega wa mwiri ugithi Nairobi ino mwena wa Moi Avenue ri nugukora kundu bara irenjekete corridors kana kiru tuta pavement riu ndagika ino ni ekirite pavement akwe kurikia ugithi barabara ino ya guthi uthi na marigiti uthi torathie na kuria Gikomba ndagika ino andu mewira magikira pavement koguo no njuge bona governor we wirore ahetwo ni ageretio despite ukona ma challenges mabia ni ageretie
andu tutoe wega muno ni MP tono MP aingĩ nĩ matirutĩte wĩra ũrĩa twĩciragia megũtũrutĩra tũtarĩ ũngĩrora gũkũ gwitũ kana gũkũ gwakwa Dagoretti North tũkoretwo na challenge wa barabara muno especially Kilimani ward ũngĩrora harĩa area ya center barabara icio nĩ thũku muno ũgĩthiĩ Kĩndaruma yothe yambũkĩte yothe wĩ haha handũ hegwĩtwo CJ ũgĩthiĩ na barabara kau ũthiĩ ũnyite na Kĩndaruma iyo wĩna gakari kanene karathi gakute no gũkũ thĩ no coke ũmenye this constituency nĩyo ĩkoragwo ĩhostete kinya State House in fact Dagoretti North ĩbatiĩ nĩ gũkorwo a constituency to beat ati woka gũkũ kwĩna barabara njega woka gũkũ kwĩna maĩ no rĩu service turona kidogo twĩna charge nene mũno ũthiĩ kũndũ gwĩtwo na gũkũ 46 barabara ya 46 ũgakora he handũ barabara yenjekete marima manene mũno na yet twĩna mũheshimiwa ũkore kĩndũ gwĩtwo bursaries tarĩu mwaka ũyũ bursaries iraheanwo aciari matũhũragĩra thimũ ciana ici secondary na yet twĩna mũheshimiwa tutiwe rĩu tukĩone kĩ kũrathiĩ na mbere but tũrakĩhope mheshimiwa witũ nĩ egwĩka kaũndũ na agĩteithia andũ acio okay coke cukuru fantastic rĩu ndĩrona ta mathaa maitũ manorire kũinĩkĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo njamba ya wĩra ndeuria terere kĩmwe koguo mũndũ arĩ horo wa GMR barahotania kuna mũraia wa Nairobi ESK twari horo wa GMR wale horo wa kahũa macani iria koguo mũgĩkũyũ wĩ Mount Kenya rĩ na Nairobi interest yone the same ndĩrakorwo the same tondũ mũndũ wĩ Mũrang'a areciria ũrĩa ekũrĩma akũrie kahũa gake kana ũrĩa egũtungata ng'ombe yake ĩmũhe iria nake mũndũ ũgwĩtwo Mwangi kana njuge Owino ũrĩa wĩ gũkũ Nairobi areciria ũrĩa egũkĩra athiĩ thoko kana ahingũre wĩra wake acemanie na mũgũri amwenderie ekĩre ciringi mũhuko no nake arĩa me Mũrang'a mangĩrega kũrĩma tũtingĩona irio ithuĩ Nairobi koguo hadi na hanithia kana ta irakĩringana no but the interest is totally different okay koguo nĩ kuonania mũndũ rahũrwo nĩ mbogo kũrĩa Laikipia mũtihanaine acha that's very true okay nĩ ũhoro mũnene mathaa maitũ njamba ya wĩra ndiũkana wakĩmenya mathaa maitũ nĩ mathira makinya mathaa maya rĩ no nginyagia mũthuri etagwo Njohi aingĩre itakĩũĩ kana hihi mũthuri ti majipia kũrĩa kũyũ arĩa marakũigua thĩinĩ wa diaspora ũngĩmera atĩa tũgĩthiĩ gũtirĩ ũndũ ũrĩa ingĩagĩkwĩra maratũigua kũrĩa kuma kũrĩa diaspora nĩ atĩ ithuĩ twĩtagĩkũyũ a rũgũrũ tumenye interest citũ nĩ ngũrani na tũngĩhĩtua atĩ nĩ tũgũtoboka ciaca iria tũraigua ikĩhũrwo Mount Kenya tumenye mũrigani mũndũ acagũraga mũndũ no acagũre hihi mũndũ amũgurutania nake wĩra no ũcagũre wĩra ũrĩa ũngĩruta no ndũrĩ hĩndĩ ũngĩcagũra njirani yaku kana mũndũ ũrĩa mũkũrigania nake koguo nĩ wega tũhĩge tunĩre kanua ithĩgĩ tumenyerere maũndũ marĩa tũraria tũtikarie maũndũ mangĩcũngĩrĩra ngũĩ tũtikarie maũndũ atĩ mena mĩkenererũko atĩ nĩgetha tuoneke twĩ mwena mũna kana tũra support mũndũ mũna tũriganĩrwo nĩ kwĩyenda ithuĩ enyewe koguo ingiuga tuikae na thayũ na twendane na tukorwo twĩ kĩndũ kĩmwe okay great onongorwo kahinda ga gũtangatha gati karakinya rĩ ndigua ta ngĩnogete mũno okay ndĩrona ta tũkũingĩra kũrĩa Hurumad yes hihi mũthuri ti SK Dishina County hihi tũgĩthiĩ gũtĩrĩha nateithia ciana Dishina County ndigũkũhitha bwana Waihũra kuma bwana His Excellency Governor ambie horo ũcio last year ciana citũ nĩciongererekire cukuru na rĩti nene mũno ona ũkoraga kana gatheri karĩa karaheo kararĩa nuthu gakainũkia icio ingĩ marĩa magayana kana karĩa kao ke mũciĩ na nĩ ũndũ wa ndisho ya governor ĩka-improve mũno absorption ya ciana thĩinĩ wa macukuru maitũ especially macukuru ma ECD na primary school kaũndũ kangĩ na niĩ ngĩtiriha njuge ũhoro wa Dagoretti North nĩtũkoretwo na thĩna especially he handũ hetagwo Gatina ward kĩharo gĩtagwo Facebook nĩ kũrĩ andũ maragrab kĩharo kĩu makanjia gwaka na itũ nĩ mheshimiwa witũ nĩtũngĩmũria na gĩtĩo tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ ũreka icio kau
kuria ngina andu angi nao maragrab iharo cia cukuru ona kau ni ngumuria onacio kaundu kau aturorere tofona ono wewe gite-ini njoke njire andu aria me Dagoretti North aria maigua rũthiomi rũrũ tutige kuhenio ati anga gũkũ ati anga utari kina ndũngĩcagũrwo macio ni maheni. We have the numbers na kahinda gakinya no tukwaria to tutikwenda twanjie siasa tene ati mundu ndakanegwa ati uge ati anga ni mwahurire reke arikie no ni turoka anake twa boda boda ni turoka atumia tuhe maundu maingi twaritie no tuguka tumeke nitho turenda kahinda kau nie data SK gakinya nie ndikaheanaga ati kaundu nitafanya ngakorwo njikite koguo ni makinjagura Ngai enda matikanjagura ni undu wa kwiranira makoo monete ni makona na kuhutia ko ni ona tugithie ground makoga kwori mundu ni atwirite ABCD na ni ekite na ni ngimera maikare na thayo na haria mundu ari arumie mwaro ni tondu mwana wikio ndagamuthambia. Ni horo munene muno mundu gwitwo SK na ningi mundu gwitwo Majipia Muchiri nitwamucokeria ngatho na nitugu kihoka ati nitugwetha o ihinda ringi tugie na tabarira ya gukera tukere twi hamwe tuigure matura makwanyu marathie na mbere mundu gwitwo SK wona wacoka matura maya manda rigukora ni kwanyu turi ona watonya itura o kuo thiini ri utukinyerie ngeithi mundu gwitwo Majipia watonya kuria Huruma ngeithi ukinyirie ciithagwo Kiondorita jamba ya wira turore Ithagumia na hai kaundu kagigwenda kuongerera no ende kugia kindu Nairobi atiriri muno ndinauga kanyamo kindu kiega koguo tuikare tukiaragia wega tubana SK by the way na mundu anjiria ati kagutangiheanwo ithei kuria mwena wa Dagoretti tondu kwina andu ri itiganite magethera mutu actually twe ndina project hiyo na ndia ukuje tarita ringi Ngai akuhe na tuhe mahinda nega kwira uthie hana ukore kiruma kuruma na guthira andu mitu. That one is in the pipeline. Okay, asante. Ukiugo horo no twende ugo horo SK one ndacokia ngatho muno na ngikire andu a Dagoretti North na andu othe a Nairobi County aria maigua rũthiomi rũrũ ndimere kaundu kamwe andu mundu wothe uria tumui ku twendane na tugaga rumwe rwitu niguo hinya witu 2027 ndire kunene muno reke tucokanirire twarie ta nyumba imwe gutiri andu mataragia ta nyumba wathie baruhia nakona Murembe Nation wathie andu a Maathai makona ma community ona ithu tunyitane twarie na mugambo umwe na gwekinya tumenye tukagira na Ngai twa marathime. Majipia ugicoka Eldoret ugira ikoyo kina kiena kugatia umena ni ithuĩ turuonaga rukiuma Njora na njoke ndimere mbogo itituranaga ni kwendana cituranaga nĩ ũndũ ũgwati ũrĩa ũgĩkorwo ũcihingĩire hau ina kiugo gĩa bata atia kana ciugo icio wacoka Eldoret ona tukiakorwo na ithuĩ tũgĩũka na kũu ningĩ no tukakigeria kũria Majipia ũyũ rĩ nĩ haha aikaraga nĩguo nitwacokia ngatho njũ muthenya ũngĩ tũkũmwĩta na mũgũkorwo mũgĩũka tuthome Ithagumia Ithagumia tũrĩ muthenya wa mũthĩ rauma thaburi 103 thaburi 103 yoga mwathani arogiria aria no tuga thaburi 103 mwathani ni orageria aria manyariritwo kana aria maranyarirwo riu tawe Njuguna mwathani aro nama mwathani ni orageria aria manyariritwo kana aria maranyarirwo na akarugamira iroto ciao na akarugamirira ihoto ciao mwathani ni orageria aria manyariritwo na
akarugamirira ihoto ciao ni horo munene riu ri ta njira ati tondu ndecitie horo ni kuga ati ndatigia tu o muthenya andu omwe ukorwo ndi nawe kera watigia thiku 2 gukina Jumatano niki kiratuma kio giakwa gikoragira kio giaku ni kina mweke munene muno thiini wa utungata no riu ningi ni gukiragwo atiriri ati utari muhe ni muigire riu hihi ni ngiigirwo wenda kuga riu gutuga kerane na thari wabana ndoiga atiriri thiini wa thi corporate ri a corporate world mogaruku ni bound to happen na ringi na ringi ri kiria tungika ni kumahemberia twita andu riu ku ukuru ugithi ni beliefs talent energy ni jo ni kugutwara for sure no ne kwikura na ukigathi ukore ne gwatura ukore muci ukore muci ni horo urene ndo thi ukore ne gwatura inama ndathigiririe jigue hana kagoto riu rucio na muthenya wa Thursday ngakorwo tu ogithoma machini ino hena nyamu yes yararehirwo haha etagwo oats ndamionaga ni kama munywa maria matumagira thiini wa radio citizen na ndukagera thina kindu ngwenda gukwira ni ati karwe botini karwe botini ni de muthuri na kira ni kimwana ukamugeithia umwira ati ndaiguite na hari muthuri ri na hari muthuri na hakire mwanake ri hatingiringana he muthuri na hakire woi uthio umwira atiriri ni njugite kiriro giake gia kuremwo ni kuhotana ndireciria ati tondu arehirwo thino niguo ndimutumagire araika kumuthara ni wihitite ati ni kumune muraika no kiria ngiaiga thi ni kuhotwo ni enda kumune muraika ndira tu okumuteithia miaka iria nginyitie miaka ino ndetu tumerera mundu etagwo Simon Nguvia ni thekira mo Simon Nguvia akoragwo technical guko ihurite rura guku macharu ithunite guthuna uguo ngunagata irauma ikauma ati irauma chimbu ikona tare taitaigaine ikauma nyingi ndamuria kari atia atira riu ni tondu abanelda theu nogo nani kuga ngigutuma we uthie kuwathi na utawera mwaga mundu witu no utakora utatiga ndakora uguo niguo kwenda ndero ngwethie ni CPA John Miano John Miano by the way nikuonete message ndinauta guthoma natumwendete muno CPA that is right riu ri ugithie na thayo tongorio majipia na mundu gwitwo SK umwe akiinuka akigeithania mucii asante sana nake mundu gwitwo Cogi wa Ithabeth ni kurumirira thiini wa tabarira ya Racuria ni njitagwo Njuguna Irimu bye bye. Thank you.